Mũtungatĩri, Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Bishop wakwa. Yes, madam. Tũmũkũme Yesu Kristo. Tũmũkume hĩndĩ ciothe. Ũrĩa wa Yesu ũroka. Ũke na njĩra ya Maria. Karibu sana. Rohurũka ũhoro. Guo. Ambatie ngoro cianyu. Nĩ tũciambatĩtie kũrĩ Mwathani. Na ti itherũ nĩ kĩhoto. Ĩĩ, no nginya, tondũ ndingĩhota kũmwarĩria ngoro ciĩ thĩ. Nĩguo. No nginya mwĩtĩkĩre gũciambatia. Nĩ tũciambatĩtie mũno makĩria. Good to see you looking fine like fine wine. Thank you. Hey, I'm ũmũthĩ humbled. nĩ waigĩrĩra. No kũgeria. No kũkĩgeria gũkĩrora ũrĩa ngũhota thĩna ũyũ wothe ũrauma he Sweet Master, tondũ agĩũka rĩu ngona arathiĩ na mbere gwĩtua young. Rĩu ngona ũndũ ũcio nĩ arahũra mũno. Na tondũ marorete gũtweheria kĩwanja atĩ na atĩ nĩo marathoma harĩa heragwo atĩ indo iria ciothe njega nĩ citũ. Rĩu athuri tũgĩthinĩkane. Ĩ, mũthinĩkanio. Ĩ, rĩu ndakĩaria na athuri ũguo, mũndũ gwĩtwo wa Kenya. Sofinga. Sofinga. Magakĩnjĩra tũregere mwena ũcio. Tũgerie gũtindĩkana nao. Yes. Ona he mũthuri ũngĩ ngũgweterera wĩtagwo Ben Gaithuma. Na nĩ egũthikagĩrĩria mũno. Onake ndĩrona rĩu nĩ mũtindĩke Nĩ mũno. mũtindĩke. Njĩrĩga kũmuona ũkona tũmĩbuto rĩu tũrĩa arekĩra. No arageria, no ũkona nĩ mũtindĩke. Ĩ, no ndũgetĩkĩre kwehera. Ĩ, wera kĩmũtindĩkane tu. Kariũki wa kerĩ taraugire atĩrĩrĩ, mũkinya mũtitikano ũrĩa wĩ Nairobi ũrenda ndereba mũgĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Andũ mohĩge. Ĩ, ũhĩge tu. Ĩ, no ũrĩ ona ũndũ na ndũkorie maũndũ manene. Karibu sana, Zebu. Rĩu niĩ ndĩ mũkenu. Kwanyu nĩ kwega? Nĩ kwega. Priesthood nĩ ega? Priesthood nĩ ega othe. Our own senator nĩ mwega? Ako sawa. Kabisa. Harĩa ndaigua wagweta hatarĩ hega no hau hakuga atĩ kũmũtwara dina. Ah, niĩ ndingĩmenyeria mũtumia ũguo. Aca. Kũrĩa Stacy karakena. Atĩrĩ ciũria karakena. Nĩagĩkwĩra nĩ angenagĩrĩra mũno. Ndĩna mĩnyamaro, mĩnyamaro yakwa nĩ mũkenagia mũno. Ndũkũmenyeria mũtumia dina? Tondũ rĩrĩa kaga rĩ, nĩho rĩu ũraigua kuma tũhiũ, kuma mũndũ mũthece. Kũmenyerania, ndũkamenyerie kĩndũ mũndũ ũtarĩonaga daily. Ũkĩmwĩkĩra ũguo ũkorwo ũĩ it will be so often. Otherwise tũgĩthiĩ thiĩ hanini nĩ ngũkwĩra gĩtũmi ũguo andĩkwo handũ. Kĩrĩ handũ. Ũrĩ njũria nĩkĩ. Nĩkĩ dina tũkũrũgĩrĩrio? Ĩĩ, wa mbere niĩ ndĩ mũtũme ngeithi cia wendo mũingĩ mũno. Amen. Nĩ athikĩrĩria aku. Thank you. Na ngwenda gũkwĩra nĩ wendetwo mũno nĩ andũ. Glory be to God. Na nĩ wega nĩ gũtũma andũ acio arata aku manjie kũnyenda oro nani. Amen, na makwenda na magwĩtĩkĩre piũ. Ĩ, nĩ ndauga mũno, ũguo. mũno, mũno. Amen. Hena mũndũ wĩtagwo Mũirũrĩ wa Komothai. Mũirũrĩ wa Komothai, thank you. Nĩwe ũthondekaga poster ya mageca. Wow, na mĩthondeka thaa 3 cia ũtukũ. Ũtukũ. Thank you, Mũirũrĩ. Ũgoka mũthenya wa Friday gakwa itawa rĩa soda. No nginya, tondũ Gĩthũngũri. imagine ũtukũ. Imagine. Na ndĩrĩ mũndũ mũhete wĩra ũcio. That's just to show amount of love mũndũ ũcio akoragwo nayo. Agetha mbica ya Sweet Master, agetha yaku, akandũmĩra. True, yes. Na mamu wao rĩ etagwo wa Kariũki. Wa Kariũki. Ĩ, akorwo handũ nduka-inĩ cia kwa mbarĩ. Na nowe nyina Mbarĩ ya Igi. Ĩ, mbarĩ ya Igi. Na nĩwe nyina wa mũirũ wa Mũirũrĩ. MC. Na ithe arĩ eroda wa kanitha. Rĩu mũthuri ũcio nĩ arutaga wĩra mũnene mũno. Wona kaposta gathaka ka mageca, nĩ boy ĩyo. Andũ a UK nĩ makũgeithĩtie mũno. Thank you. Acirika aitũ a online. Pastor Nicholas wa kanitha witũ wa Thika. Evangelist Mboni. Ngona kairĩtu kangĩ getagwo Kamĩrĩ. Kanja wa kũrĩa Naivasha. Wangaria na Ikuru. Aya othe nĩ arĩa manjirie kũnjĩra atĩ thaa 4 atĩ nĩ ũgũ complain. Twanjire complain thaa 4. DJ Pangras anjĩra ti kwega mũndũ ũcio rĩu akirie kwamba kũrakara. Eh? Eh? Na akanjĩra atĩ atĩ mũthoni angĩkagĩa cukari nĩwe. Na nĩ ona mũtungatĩri ũgwĩtwo Maina wa OTC araugire ndaraigua ndakarĩte. Na nĩ arenda ngetaga inyuĩ atungatĩri othe ngaikara harĩa Ona araugire ngamũthekia. nĩ Ngai woiga. Wĩra ũcio ndũhetwo nĩ Maina, nĩ Ngai ũraugire wete atungatĩri, atĩ atungatĩri nĩ mũko nĩguo Ngai arenda. Na rĩu Ngai kũgerera Maina wa OTC rĩ araugire umĩre ũcokanire atungatĩri othe mena depression. Wanjĩtie nani. Mũthekie. Ĩ, tũthekie, coka rĩngĩ tũkahunjie. Oh my. No geithie nĩ Father Mũhũhũ. Father Mũhũhũ, Wa thank St you. Michael Diocese ya Banana. Yes. Kanitha wa ICK. Mũndũ wĩtagwo Mheshimiwa Mabaka. Yes. Aya othe nĩ arĩa mandũmire na ngeithi. Nĩ ndageithĩka. Na mũthuri tũikaraga nake neighbor kũrĩa njikaraga, harĩa hakuhĩ mũciĩ. Rĩrĩa ũrĩũka ũkore na ngũkũ nĩ ũkarĩa. Wow. Ĩĩ, neighbor yakwa. Mũthuri mwega mũno. Yes. Anjĩra ndũkariganĩrwo ona hanini. Na nĩ nginya ona nĩ anjĩrĩte Sunday, I mean Tuesday. Tuesday. Rĩu ndukaga Sunday, Stacy agathekerera. Nĩ kũmenyera Sunday. Ĩĩ, Sunday na Tuesday na Sir James is very caring. Yes. Tondũ nĩ araumĩrire. Marima. Kũmaingĩra ndumberi. Ĩĩ, harĩa atarũkĩire auga Ngai mũtheri rĩ. Mũtheri athire na kũu thĩ. Ngai agĩtigwo igũrũ, mũtheri akĩharũrũka. Onake mĩtambo-inĩ. Ĩĩ, mĩtambo-inĩ. Na na ahũrĩra kwanja we mwene anjĩra atĩrĩrĩ. Wĩra wa kĩrumba nĩ arahĩtia, nĩ gũkĩragia mũthuri toro. Tondũ mũthuri ũcio agĩrĩirwo gũkorwo toro mũthenya. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Saddam Ria. Ũguo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa wauma nayo marima. Nĩ ndũmĩrĩri ya kũnina show. Ĩĩ, ya kũ-, ĩĩ. Mũndũ ũcio nĩ tũkũmũgeithia. Ũcio ũrabatara kũgeithio. Kagĩa roho ũrĩa wa kũrĩa ihũra stadium. Ĩni. Na roho ũcio Ĩĩ. ũracema aini. Ĩni mũno. Mũndũ ũcio ũrahota gũtũhoreria microphone. Twaregana. Ĩĩ, Sir James. Na menye andũ nĩ funny. Mũtumia ake ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, Yes, Grace. Grace. Niĩ nĩ nguma Kenya. Yes. Na ndarĩra kaigua ndirĩ Kenya ngathi for good. Yes. Na ndingĩcoka. Aranjũria ũthikũ ndĩramwĩra America. Anjĩra, America ti ũhoro. Ti kũndũ kũraya no gũkũ Africa. Atĩ America no gũkũ Africa. Can you imagine? Thĩna mũndũ wothe. Mũtumia Sir James. Oya. Aca ti America inagero. Ati America no gũkũ Africa. Nĩ Abidjan. Ndũkĩmũteithie. Atarĩ kĩo mũrĩre thimũ ya direct. Wetĩkia andũ mena depression. Ĩyo. Kaĩ matigire cukuru na wakambera. Ati America no atĩ ti ito ti icio. Aja ti icio. America rĩ, ti gũkũ Africa. Aca nĩ Abidjan Grace. No andũ nĩ arwaru. Andũ nĩ arwaru. Nĩ mathĩna marĩa mekuo. Ĩĩ, nĩ depression No rĩ. nĩ tũkwĩhoka Ngai. Tũkwĩhoka Ngai wa igũrũ. Na mũthenya ta ũmũthĩ tũkakwĩtigĩra mathĩna macio mothe. Ngamakua. Ũkamba kũmakua. Ehe. O tũkĩũragia JJ. Ima. Nĩguo tugaga. Hau hakũrie JJ tũratigĩire Sweet Master. Ambe orio. Tondũ gũtingĩkĩhotekeka njũrio. Atindaga haha nake. Nĩ orio nake. Nĩkorio nyiki. Karibu sana. Mũcai ũcio neighbor wakwa anjĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũrĩka Memory, Yes. wĩna tray Ya matumbĩ. Ya matumbĩ. Thank Free. you so much. Oh, that's so kind. So, people loves you. Thank you. Na ona njokie ngatho. Thaa ici nĩ ndoka na mabuku. Nĩ ndamona. Tondũ nĩ ũkoragwo ũkiuga atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ ũyũ nĩ kĩgĩna kĩa ũgĩ, nĩ ũmenyo. Before we go to our topic, Yes. I would love to share to our people. Ya kuga no. Tutanaingĩra no-inĩ na seasons and times. The knowledge can never be found on petty discussions. Yes. Stories are Java. Jaba. Jaba. Itingĩkũhe knowledge. Yes. Knowledge yũkanaga na buying wisdom. Yes. Bibilia yugaga buy wisdom and sell it not. Amen. Ndanyita hau? Nĩndanyita. Buy wisdom. wisdom, Na ndũka- knowledge, but don't sell it, don't sell it not. Yes. Wisdom ũciaragwo nayo. Knowledge ni application ya what you know. Ũgĩ. Ĩĩ. No, knowledge na wisdom cirĩ meaning tofauti mũno. Yes. Tondũ gũtirĩ mwana ũciaragwo blank slate. Yes. Blank slate, blank slate nĩ kuga atĩ gũtirĩ ũciaragwo kĩongo gĩtarĩ kĩndũ. You are born with your talents na maũndũ ma mwanya matahanaine na ma mũndũ ũngĩ. Ta ũrĩa ritho rĩaku rĩtahana rĩa mũndũ. Na kĩara gĩaku gĩa kĩrore. Thĩ ĩno gũtirĩ kĩrore kĩa mũndũ ũngĩ. Aca. Ũmenye Ngai nĩ wa magegania. Ona mahatha. Imagine. Na rĩu rĩrĩa irore cianjirie kũiywo rĩ, anake ta aya agakũguthũkĩra agakũra kĩara, akeĩkĩra haha. Anake ta Dimata. Nĩgetha hĩtũke airport. Ciara nĩ ciairwo mũno. Rĩu andũ acio mokire ritho. Yes. Rĩu we tondũ nĩ umagarangaga nĩ ũĩ. Ũkarora ritho. Airport icio Look at the camera. scanaga ritho, yeah. Immigration. Yes. That means you are born with uniqueness. But knowledge rĩ, Yes. is application of what you have. Yes. Ũgĩ ũcio wĩnaguo rĩ, rĩrĩa waũruta nja wa disseminate rĩ, nĩrĩo kuonekanaga. Yes. That man is knowledgeable. Otherwise, have too many people with wisdom, Yes. but they don't have knowledge. Yes. So buy knowledge. Knowledge is bought. Yes. Wisdom you can be born with. Yes. But knowledge is bought. Knowledge is worked for. Wisdom is given by Jehovah. By Jehovah. Nĩ Ngai ũtũheaga wisdom. No ũgũre knowledge, ũgĩ. Ũthiĩ thukuru ũrĩhe mabuku, ũthome. Yes. Tondũ ibuku rĩrĩa rĩrĩ ũngĩrora rĩ rĩtagwo The Laws The Laws of of Nature. Nature. Mabuku maya ndigũrĩte in one week. Andũ arĩa mendete show ĩno nĩo mahete mabuku maya. These are gifts. Thank you. Rĩrĩ nĩ mũndũ mohete nĩ ũndũ wa mageca. The Laws of Nature. Imagine, rĩngĩ rĩtagwo Consciousness, The Missing Link. Yes. A very- Consciousness, The Missing Link. Imagine. Ndũrĩ na conscious. Rĩu ingĩthoma mabuku maya njoke njũke mageca haha rĩ, akĩrĩ thaa ndĩ theri. Amen. Na andũ matigecire atĩ njũkaga mageca haha mũthenya, mambagia ira, tondũ kuma ira ngoragwo ndĩ mageca kwĩharĩria. Ũgĩtũma posta niĩ nĩ njũĩ. Ĩ, ngoragwo ngĩthoma ngĩkinyĩra tarora gaka tu nĩ kabuku kanini gaka no nyende. Meditation. Ĩ, gaka kekwenda mũndũ ta Stacy. Meditation. Meditation. You meditate when to say yes, or no, and also to review. Ta rĩu gũkũ gwitũ rĩ, gũkũ Kameme rĩ, nĩ kũrĩ andũ metagwo editor. Matigakinya haha gũthoma kĩndũ, Aca. no rũgano rũrĩa rũthũrũkire Nĩo. nĩo. Nĩo Tondũ- maigĩrĩire. Yeah, nĩ mameditĩte makarora kaũndũ gaka gathi kwĩ mũingĩ ũrĩa gekwarĩtio ground, nĩkahune andũ, nĩkanina andũ, kana kario nĩkahũra mũndũ, kana kauga ũũ mũtambo no ũthitangwo. That's the work of the editor. Now I have this book written by Dr. Michuki. At The Footprints of an Agent of Transformation. Yes. Ũyũ nĩ mũrũ wa nyina Michuki ũrĩa The minister. Footprints of an Agent of Transformation. Eh, betwo Bishop Michuki. Is a brother to Michuki. Na mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ndamũgwetire hĩndĩ ya njorua ya kothi. I met him when I was 19. Now I'm 50, I'm 70. No, you can't be I'm, 70. I, 54. Wĩna calculator? Yes. Ndũkĩrute. Reke ndĩmĩhingũre, nĩ ndĩmĩkanyaga tũnyamũ nĩ ũndũ wa Tũmenye kũingĩra. how old I am, eh? Ona ndũgatinda- 2024 minus 19. Eh, na, no, no, na, eh. Bara ng'aragu ya mwanga yarĩ yarĩ ng'aragu ya mwanga. Yarĩ ya 83. 40. No, 43. you can. Itania. Itania. Ah, Bishop nĩ watũheja. Eh, eh. Rĩu nĩ warehe njamba kuma gĩthomo-inĩ kĩega. Ĩ, rĩu mĩaka ĩyo rĩ, ngwendaga mũthuri ũyũ twĩna mĩaka igana ũrute 19. 1974. 74. 50 years. 50. You're just Now- 50. Now heading to ndirendaga kũgweta hau ũhoro wa 50 mĩaka You're mũno. so young. Ndirendaga kũgweta ũhoro wa mĩaka mũno, tondũ he maũndũ ũngĩaria wĩthũkĩrie. No rĩu rĩ, we wĩ mũndũ mũũru. You would have been a lawyer. Nĩ ũrutaga mũndũ nginya ndeto iria ũgĩte ndikauga ori o maitũ mũndũ hĩtĩte na irema cia tũmũtũmũ, no nĩ ũtũmaga arie. Rĩu Stacy, ũkĩngirĩrĩrie. Maitũ. Maitũ, mĩaka ĩyo tiyo ti ma. Mĩaka yaku nĩ yakumagaria ũgacoke. Ĩĩ, ĩĩ. Na Menelik Ambulance Hospital Quality. Ibuku rĩrandĩkĩtwo nĩ A Lady Like You. Rĩtagwo The Epic, Epic Nursing. Missing. Missings. Oh, Missings of a Farmer's Daughter. Ibuku rĩrĩ rĩrandĩkĩtwo nĩ wakiri. This lady is a lawyer. Na nĩ mũrata wakwa mũno. But the story behind this book na gĩtũmi kĩa njũke narĩo, mũirĩtu wĩtagwo Jane na nĩ wakiri na nĩ mũndũ ũnyendete mũno, ona rĩrĩa ndarĩ ndanĩrĩire no kĩanĩrĩra atĩ mami nĩ arenda kũheo thakame, atũmĩte ciana ciake ciothe KU. And I have never met her one on one. No nĩ aheire ibuku rĩrĩ na agĩcoka agĩcaina haha akĩnjĩra rĩu rĩngĩ he Karangũ. Karangũ ndamwĩtĩra ibuku rĩrĩ rĩ rĩriumĩte mwaka simply because of some issues we oĩ thĩna ũrĩa we angĩkorwo na ibuku rĩrĩ. Nĩ irĩkũ? Na he maũndũ mangĩ we wagĩrĩire kwĩ Na nĩma distance. nĩ rĩandĩkĩtwo Karangũ wa Mũraya. I simply love you songs and what you do for God. No Karangũ Wakiri rĩ agĩrĩire kũmũinĩra, ndamenya Karangũ arabatara a song. Na rĩaneanĩirwo March 2024. Imagine, nĩ aregire kũgĩra. Mwaka wathiĩ gũthira atarĩ agĩ. Na niĩ na hinya ũrĩa Ngai ahete ndacokera Karangũ ibuku rĩu ndakũhe. Oh, nice. Rĩu ti rĩa Karangũ anymore. Amen. Karangũ enda agĩre rĩake kwĩ wakiri, tondũ nĩ aregire kũgĩra ibuku. Ngai. Tondũ hihi akũrinũ nĩ metigagĩra, they fear books. Rĩu out of his fear. Karangũ endaga share. I don't know. Waretera mũndũ ũgĩ akarega kũgĩra, akauga wonderful, nĩ mũrehe ibuku mwana witũ. Aya, Wonderful. gũtirĩ mũguĩ. Ĩ, atĩ gũtirĩ mũguĩ wa mbara. No nginya athome agũre gĩthomo. Ĩ, rĩu wambe reke ambe one nĩ waneo na andũ mamũkinyĩria ibuku rĩake rĩaheanwo. Rĩu erutanĩrie kũgĩra rĩake. Thank you. Ĩ, na ibuku rĩake rĩaheanwo in the daylight. Uga etigĩrĩte ibuku. Tiwe wiki. Akorino Zakayo. Aca, Zakare. Tiwe wiki, aca ũria wa ndaro. No andũ acio ũrakĩona ũrĩa mahianĩte thikũ ici. Matirĩ na ũru, matirĩ na ũru. Thĩna ũrĩa wĩho rĩ, nona ta rĩu maũndũ marĩa tũtũire tũtetagĩra ma bũrũri. Mabuku matiendete, no wa Kenya nĩ nĩendete, Wandaro nĩ mwarimũ, Bigi nĩ mũthomu. Bethe twĩ nao rĩu, tiga Karangũ tu ũrarega, ngũmũringĩrĩria tu. Mũriũ wa nyina wa Planet. Kũrĩ andũ reke ngwĩre ĩ, nona mbara-inĩ ici tũrũaga, ũngirika mũndũ ta mũhĩko na Wanjirũ, andũ acio maũndũ marĩa mainaga na marĩa twainaga nao rĩ, nĩ maũndũ marĩ ma bũrũri na megũtũra mũno. Ũrore Sofinga rĩu naniĩ, eheria Mũigai. Mũigai ya marima. Nĩ ũndũ wa nyamũ twĩtaga rĩrĩ ngeri. Mũigai wa Njoroge mũwa. Rĩu ũcoke woke maja ma maja nĩ Martin Wanja, maja katika ngeri ya maja. Na mũnyamburiko wa vitenzi. Na mũnyamburiko wa vitenzi, mũnyamburiko wa kitenzi nĩ moi mũwa. Rĩu ũcio nĩ andũ ũtangĩhoka mũno. Ngeri ĩyo ngeri Ngeri rĩa mũtuse. Andũ aitũ no tũmenda. Karangore thĩna nĩ mabuku katiendaga. Gatiendaga. Ĩĩ, maya namo ndaheo rũcinĩ. Thaa ici ngĩũka nĩ mũndũ wĩtagwo Dr. Jane. And she recently araigua tũraria ũhoro wa time time management. Imagine this for from her. Profit. And this is Unchaining mindset. Unchaining Ũrute mindset. mĩnyororo. Kwĩyohora mũtwe. Unchaining mindset. Yes. Rĩu nĩkĩo ndoka ta professor without books, na rĩrĩ narĩo rĩandĩkĩtwo nĩ ithe wa Ndrokathi. Let Go of My Heel by Dr. Bishop JJ. Thank. Wow. Thank amefikiwa. Rĩu makaraci mothe. Wow. Na nĩ ũrĩ ibuku. I have this book. This is my third book. But this is the latest. Eh? No, ndagĩũka rĩu mũingĩre ũrĩa ndaingĩra naguo kameme ũmũthĩ. Ndoka ũguo. Hey, ona ndakĩamba kũmaka. Una staircase-inĩ rĩ, nini lift-inĩ nĩ kuo mamba kũgũra guo. Tũmarigwo ĩno nĩ textbook center, it's a walking bookshop, it's a St. John. Na rĩu ndacarangirwo nĩ guoya ngwendangagia nginya basement. You see, no rĩu rĩaku nĩ ndakũne. Rĩaku nĩ wanengera. Mama ngĩ bishop hando tondũ ndĩrona makĩrorwo na njĩra ĩtarĩ njega. Kwanza rĩu rwa mindset. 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 Na nĩ njũĩ macio maũndũ mothe nĩ tũgũthoma. Mothe nĩ tũgũthoma. Mothe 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 nĩ tũgũthoma. Ũkũnyitĩrĩra hau tũrekererie mũndũ ũgwĩtwo Dan wa ni mohoro, tũingĩre na my lord Bishop Muthee arĩkia kũgeithania, na onake nĩ anyitĩte memo ya gũtindĩkana na anake gũkũ. Eyumĩrĩtie biũ. Eyumĩrĩtie. Ĩ, nginya kwenjwo mũndũ thiaga kĩnyũthi itarĩ kwa admitwo, nginya mũtwarage irio mũrage nĩ aronwo nĩ kĩnyũthi kuma kĩroko, atĩ nĩ aramenya andũ tondũ ahingĩte maitho ũguo enjwo mathaa. Nĩ aronwo. Tondũ no mũmũnire thaa 4. Nĩ okĩire arĩkia kũgeithania acio nĩ mageca. Gũtirĩ itonũ. I'm shocked rĩu rĩ. Rĩu ona tondũ anti Jemaima nĩ aingĩra gũkũ rĩ, rĩu anga ndeto imwe irario gũkũ nenda-inĩ, na tondũ Atondũ tũtige gũtũmĩra nenda rĩ, tũngĩamenyera kũ? Ona tondũ angĩ maretanĩte kĩo rĩ, nona kĩmwe nĩ kĩumĩra. Niĩ na thĩna wakwa ũrĩa mũnene rĩ, hena ciugo imwe citagĩrwo kũrũmanĩrĩra: mũthuri wa kĩama, mũhiki, kũrua na kũhiũhĩrio nĩ mũka. Ciugo icio inya in one sentence, that is too much for us to bear. Andũ a mohoro nĩ maroge mĩrigo ĩrĩa maratũigĩrĩra, tondũ rĩu niĩ ndakĩnoga biũ, ninogete biũ. Mũthuri wa kĩama raini ĩmwe. No ũratũtokora. Na rĩu hagwetwo mũthuri wa kĩama ndaririkana Eribo. Ĩĩ, nena mũthĩgi wa kĩamba nĩ abataire. Nĩ kwagĩrĩire mũno. Nĩ kwagĩrĩire mũno athuri acio a mũthĩgi manjie kũrorwo, tondũ nĩ ũru kwĩraga andũ wewe wethi wa kĩriko wetũndĩra we nĩ wamiria mbũri ĩyo thece ĩyo. Rehe nyama ya igongona. Rehe nyama ya thuri kũrĩa makoragwo na rũme we ndothe ndegwa maikare horio horio nĩ ithiĩ. Nawe nĩ ũkũrĩo mbũri. Na we kwĩtĩkĩra thĩ nĩ ũrarĩ. Na rĩu atĩ nĩ wakiumĩria. Na rĩu thaa ici rĩ ekĩganda. Tondũ na athuri aya rĩ, na nĩ nĩuthanagia wenyewe nĩ makoragwo kũndũ matũraihe ikarĩre mangĩra mũtwarire kũu ingĩ mamũtwara Matige mũciĩ. gũtangatha. Ningĩ na mũtumia wake rĩ, nĩ agĩrĩirwo kwanza some charges. Yes. Akira na hitho hingo rĩ Atongoragia athuri. Nake mũhiki ũyũ rĩ, ara no nginya ona uge ningĩ rĩ, nĩkĩ araroraga? Aragaba ũroiga. Marauga thĩna nĩ tũmĩtugo, ngwĩciria na tũmĩtugo. Ĩno mũhiki no ũraumbũrire hau. Mũhiki. Ndwona araroraga kĩ nĩgetha akamenye tiguo rĩ, kaĩ arĩa akorwo ũcio nĩ mũhiki mũru, tondũ ndũrĩ kĩndũ ũngĩringithania na kĩngĩ ũtarĩ wona kĩu kĩngĩ. Ũguo nĩ mũndũ wonangĩte indo hota gũteithũrana. Aona gĩkĩ gĩtirahanana. Boy child, boy child. Mtetezi boy child. Nĩkĩ araroraga? Na hau nĩ wega mũno arũme othe maikare moyo mwake akĩrĩko na mũndũ ndũkareke akĩrie maitho njohero, tondũ no arĩanĩrĩra nĩkĩ ararora. Mũici na mũndũ mũka. Narahurũka, by the way, mũingĩ ũcio rĩu kaba ngĩrahurũkĩte kabere, tondũ nyambe ĩyo nĩngĩatũra rĩu nĩ yacambara yathomo mohoro-inĩ nginya na gũkũ, na niĩ ndigakinya kĩawara. Kĩawara. Andũ nĩ mararorwo kĩawara, ona ngari ĩngĩtũrĩka kũgũrũ kaba njoe nduthi ĩrĩa ĩgĩrwo nĩ mũthee. No nĩ gũkwenda andũ, reke andũ magĩcũthangĩrĩrio. Hatirĩ bata. Tondũ kũrĩ arũme ũrona makĩbehave ũkarigwo aya no arũme. No ngari ngũrũ rĩ, ũracoka kĩranga gĩake rĩu ararugithio nĩgetha eke atĩa? Andũ sawa ndakĩrigwo. Arĩ na mĩaka 58. Kĩranga. Aruga ũkũrũ-inĩ. Kĩranga kĩroho gĩake na kĩ mũico. Na ti njeci ĩroyanwo. Araruga nĩgetha oyo jeci nĩ mũndũ ũronduithia ndĩna mĩaka tewa one manyite meke ũguo oronao igoti-inĩ. That's an assault. That's an assault. I will have a panel of lawyers. That's an assault. Eh, kĩranga was just kidding. Ndona no kũrimĩra kĩũndũ kuge na arĩa mekĩte ũguo macokerwo. Arĩa matarĩ behave. Ati mũcokerwo na rĩu mũmenye rĩu nĩ ciburi ugaga nĩ nda confirm ũyũ e sawa, ũyũ e sawa, tondũ ingĩ nĩ kwahũra makĩũrire gĩcagi. Ũyũ ena kanyama karamera. Rĩu ũrĩa igua twerwo tũcokerwo. Kĩranga gĩacũhio. Kwara raini kwa cibũ, cibũ nĩ ũrakwa na certificate cleared, cleared, cleared. Eh? Niĩ reke ithame. Blue tick. Twetĩkĩra. Reke njethe asylum. Thiĩ America. Ũcarie asylum Jeremani kana America. Imagine mũndũ ũcio atĩ nĩ ũkore kiumĩri na no menye ndeciria mwaka ũyũ gũtirĩ na marua. Arĩtagwo warika rĩrĩkũ? Gũtirĩ na kĩraceiti. Nena mũthĩgi. Nĩ Gen Z. Arĩtagwo arĩikaraga kũ itũra mũndũ ta ũcio gĩtheragĩrĩrwo batha hiũ kana hau No kũu amũhũthĩre. nĩ gũthaka na culture. Bũrũri ũyũ ndwagĩte iguoya. Nĩ harĩa arũgĩrĩire abu akĩona atĩ bata wa gũtinda agĩcoka na Reke thutha. ngwĩre kaũndũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire mbara ya Mau Mau rĩ, athuri makĩingĩra gĩthaka makaingate mũthũngũ, nĩ kũrĩ tũthuri tuorire gĩthaka. Tũkũnia. Ona ti Komerera. ndũngĩtũmenya nĩ tũtwĩ nĩ tũkomerera tũ nĩ guoya. Rĩu kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩraheagwo nĩ athuri, tondũ Mau Mau makiuma gĩthaka rĩ, makorire atumia ao ũngĩ ena ciana inya, ũngĩ ithano, nĩho gĩkũũ gĩetĩkĩire mwana wothe nĩ wa rũrĩ. Wa rũrĩrĩ. Wa rũrĩrĩ, tondũ ciana icio ciaciarirwo nĩ ana arũme marĩ gĩthaka. Tũguoya tũu twacomokaga mũtitũ tũka tũkegagũra ũkiuma mũtitũ wakoragwo gwĩ ciana ithathatũ. Ciana icio ciaciarirwo nĩ iguoya icio nocio iratũgia rĩ. Nĩcio iratũgia. Ciratũthumbũra nĩ generation ya iguoya ciorire gĩthaka. Ya ciana ciakomerera tũkũnyitwo reke tũingĩre magĩcĩ. Nĩcio iratũgia rĩ, thiruo twĩnaguo maorie ithuĩ ta mũtitũ rĩ. Marigongea akina baba zao. Ciana ciothe gĩkũyũ nĩgetha kĩnini ũkiuga ciana ciothe nĩ cia rũrĩrĩ, ti cia rũrĩrĩ, gĩcunjĩ kĩnene gĩakomerera. Ciĩciria ndia rũrĩrĩ. Nginya thaa ici, nginya thaa Tondũ ici. cianjĩtie ciĩ mĩthirimo ya maithe. Ĩni akĩrĩ guoya wake ambĩtio hau makĩona ĩ niĩ ndigũkua na tondũ ndĩrona ithe wa ng'ania, ithe wa njeri, ithe wa kinya njume gũkũ, reke njoke gĩcagi. Gĩcagi kĩu atumia aitũ a maitũ na tondũ makĩrĩ atumia ke ngwĩre makiuga mũtitũ marigwo kĩrĩa gĩkũyũ kĩingĩhire atĩa, arĩa maumire na wĩyathi magĩkora mũndũ ena ciana. Ciana icio nĩcio iratũgia. Ĩni ka generation kau. Magĩciarire tu generation airĩtu na atumia. Othe nginya airĩtu acio nĩ iguoya wothe waciarirwo nĩ andũ acio morire gĩthaka. Anyarkankan. Ona ti ngati, andũ maragĩte ũhoro wa ngati, ngati itirĩ ũhoro ũguo. Ngati ciarĩ o thigari no harĩa citarĩ mwena ũmwe na aya arĩa no ngati ciarĩ o ũrũme biũ o ta Mau Mau. Haha hena Kaciaro kangĩ gakomerera kwĩhitha kwĩhitha na kĩgutu ũguo kaigua atĩ athũngũ mambatĩtwo kehitha na ndatuĩka ngati ndatuĩka mau mau tene neutralism Ati matimũ. Agacoka gĩcagi itũra rĩu akorwo tona tuothe Tũmũhana. Ĩĩ gũtirĩ gatarĩ na thũngũri mũtwe thũngũri thũngũri. Ciana icio nĩcio iratũgia. Nĩcio iratũgia na mũtirĩ matua mũngĩtua nao. Ĩhĩ na ithuĩ Nĩ andũ a kwaya. Ĩĩ ona ithuĩ thahu ona itingĩheo kĩama tondũ nĩ ikomete nginya na manyina. Nĩ irĩ thahu itingĩheo kĩama. Oh no. Nĩ ciana njũru. Ũkuona rĩu mwana wa kũrĩkia thukuru no akwandĩkĩre ti baby top I love you so much nginya akwĩre atĩ nĩ arenda ũndũ ũngĩ mũrũguo na ndarĩ na thoni kĩo kĩmũrie mũriũ ĩ wagĩcoka nakũ Nĩ generation ya Ĩĩ, akwĩre atĩ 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 rabu ndĩrĩ mĩaka rĩu niĩ wekũ ndĩ Multimedia University mwaka wa kaigana wa mbere na waya ndutĩte mĩaka 15 aca ti ũhoro ona rĩu Age is just but a number. Age, ũmenye kĩu nĩ kĩguoya gĩtingĩ face life. Nĩ generation ya ĩno. No yaumire hau. A maithe morire gĩthaka. Ndoria Safinga. Ndoria Safinga. Kĩo ũhoro ũcio. Ona ndeto icio kĩrĩa Safinga ũhete gĩcunjĩ kĩnya gĩacio. Bishop tũgeithio nĩ Bishop Muthee tũingĩre ũmũthĩ twĩkũ. Hey, our Lord Bishop. Yes. Gacati nĩ kagĩra. Thank. Thank. Nĩ warũria. Nawe tondũ nĩ njũĩ ndũrĩ guoya. We sioni kama kulikuwa na hiyo nini komba komba. Wetagwo komba komba. Komba komba. Guo mwena ũcio to mwega tondũ tu andũ marĩ araihu tũmũndũ tũkuhĩ. Tũtwaraga kũu. Tũrahithwo nĩ kĩhuti. Tũgeterera mũthũngũ ahĩtũke. Rĩu ndiũra mwena ũcio nĩkĩo ndĩrakiria ground. Ngai nĩ akũmenyereire Bishop witũ. Nĩ akũmenyereire akahe thayũ. Karibu sana. Asante sana. Kĩndũ ngwenda kũgitĩrwo harĩ kĩo nĩ mũthuri wĩtagwo Eribo. Yes. Tondũ ciugo iria anjia kũnyandĩkĩra haha nĩ cia kũndindĩka. Ndamuona. Na mũrũgamo ũcio ti wakwa. Araikia guothe. Araikia ciothe thimũ ũndũ wothe na thimũ na Stacy. Araikia thimũ-inĩ ciothe. Andũ aria ũguo atĩ akorwo nĩ arabatara kũrorwo rĩ. To mũndũ wothe ũkĩmũrora anjĩra to mũndũ wothe gĩtũmei andũ acio marĩ erĩ makĩndore. Na hau tũtingĩtũmana tondũ Araiga atĩ wetheka mũno ũkiuga ngarorwo. Ũgĩciria mũndũ arerwo ciake niĩ nĩ kũrumwo biũ. Ingĩgũta mĩario ndĩ na wĩigĩrĩrĩki. Nĩamenya wĩna mũthĩgi. O Bishop. Na gwitũ nĩ twambaga kũrora mwena ũcio. Ũngĩamũrwo wĩ ũtarĩ mwĩke ũguo. Yeah. Ndirĩ na ũru. Yes. Ndacererwo parking. No no ndagĩkinya. Karibu. Ndoka ũkĩgũra ũgĩ ũcio wĩ Proverbs 23:23. Yes. By the truth and sell it not. Wow. Also wisdom, instruction and understanding. Wow. Asante sana. Ate Proverbs 23:23. Proverbs 23:23. By the truth. By the truth. And sell it not. And sell it not. Also wisdom. Also wisdom. And instruction. And instructions. And understanding. And understanding. Yes. Wow. Amen and amen, amen. And amen. Asante. Powerful. Twĩ gũkũ ona ithuĩ nĩkĩo tũgũrĩrwo ũgĩ gũkũ. Thank you. Bishop witũ nĩ ũkĩte. Ngĩrĩhaga mbiru ĩmwe igĩrĩ ũkunde maĩ nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eribo. Tũgũthiĩ straight up to our theme today. WK Investments makureheire ofa ya lipa 100,000 anza kujenga. Kilimambogo hakuena 14 Falls, 25 minutes from Thika Town, 50 by 100 ne 350,000. Juja Farm, thutha wa Ardhi Shopping Center, 15 minutes from Thika Super Highway, 50 by 100 ne 450,000. Wothe kwina mai thitima na nĩkũrigicĩirio nĩ macukuru, thibitarĩ na good neighbors. Title deeds tayari. Tosherereo Royal Town, Bushgate Towers, 4th floor, room 11, Korigania na Ola Petrol Station. Thimone 0769 390606. Right, twerwo tũthiĩ Proverbs 23:23 na rĩu tũcoke kũrĩ His Grace, His Eminence, Zebu Zebu the God, Bishop JJ. Thank you. Right. Twatigĩrĩire tũkĩaria ũhoro wa times and seasons. Yes. And before everything, I have a request to make. Yes. Maũndũ maya twaragia nawe haha nĩ njũĩ nĩ maingagĩra servers, server-inĩ cia Kameme. Yes. Mwarĩguo ũyũ waku rĩ, I would love to assign her. Yes. Ĩ tondũ no wage kĩndũ kĩhe mũndũ, no ũmũhe knowledge. Yes. Whatever I speak here, if she can be able to be writing it, Yes. by February we can have a big volume Yes. of a book. The write up. Yes. Na Wow. tondũ we nĩ mũ digital. Eni. During her free time. Yes. But than I love you two, I love you four, I love you three, I love you Na nine. mũndũ wake no mũ digital kũrũria TV. Yeah. Mathikĩrĩrie mandĩke. Yes. You A write write that up. book. Give it to publisher. Yes. And I give her 50% shares. Wow. Of what we've spoken. Of what I've spoken. Yes. Yes. Ine. Tondũ ingĩhota kwaria na nyandĩke. You can just make money from me. I am need, need I'm something that you can make money from. From. Yes. Oe ũguo YouTube ĩyo yothe ĩkĩraga. Ekĩraga. Ĩyo ĩkĩraga we. Tũrĩ cabe. Acabe. Tũrĩte TTT. I'm telling you. Yeah. Yes. Therapeutic Tuesday therapy. Yes. Yes. Rĩu Stacy angĩoya 50 rĩ, nawe tondũ wĩ nyina akũgaĩre like 10. 10. Ĩyo nĩ 10. Sweet master hewe ĩmwe. Yeah, mwana mwana thiri no nyina. Mwana thiri no nyina. Mwana thiri no nyina. Eh. Because some things ndingĩenda cikorĩra. Ngwenda gũkwĩra twarire ũhoro wa time. Yes. Ũmenye time to exit in any relationship in the symbiosis the theory. Yes. Nĩ ũkũririkana harĩa twambĩrĩirie. Commensalism. Yes. Tũgĩthiĩ mutualism. Parasitism. Competition. Right. Predation. And neutralism. Na hau nĩho twacokire tũkĩingĩrĩra time. Yes. Nĩgetha ũmenye the reason why you should exit from anything. Yes. Let's come to deeper interpretation. Yeah, a relationship. Yes. Relationship does not really mean woman and a woman. A psychologist since 1879. Relationship, woman and man. A woman and a man, or Yes. woman to woman. Relationship does not necessarily mean human being. No. Ti andũ tu. Nĩ kũrĩ relationship ya mũndũ na mũndũ ciĩtagwo opposite organisms. Yes. Ona no ũkorwo wendete ngui mũno. Atĩ ona ũngĩinũka mũciĩ ngui yaku. No nginya ĩrĩtwo mahĩndĩ. No ũkorwo wendete ngũkũ ciaku mũno. Ng'ombe yaku. Rĩrĩa ndĩ tũrĩgĩa na time nĩ ndĩkũhe marĩtwa ma mawendo mau. Tondũ kũrĩ andũ nginya mendete ngari. Na kũrĩ andũ angĩ mendete nguo mũno. You are so much attached or related to something. Nĩ ũiguaga kĩndũ gĩtagwo narcissism. Yes. Andũ matuĩkaga narcissist. Yes. Some people say they call them narcissists. Some call them narcissists. It depends with your English teacher. But andũ acio nĩgetha ĩgatuĩka problem kana kĩndũ kĩngĩtuĩka gĩa kwarĩrĩrio rĩ, it is because that guy nĩ ekĩrĩire kĩndũ kĩmwe mũno gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ. Then mbũri nyenje indo icio ciothe gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ mũka. Ngai nĩ arĩ mathogothanio maingĩ mũno. Can you imagine? Na nĩguo ndĩroragia Bishop Muthee in my school of thought. Nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai no thingu wake wothe na ũtheru wake wothe ombe andũ erĩ tu na ndoro? Yes. Aya angĩ amatige mekage recreation. Yes. Na recreation nĩ mareka matireka na handũ haretĩkĩrĩka nĩ mũingĩ. Ona ũndũ ũrĩa mareka nĩ mũrege nĩ mũingĩ. Tondũ wa kĩrũmba Nĩ ũndũ wa ũrathoni. tũngiuga nĩ kũrecreate tũtonyio haha rĩ, tũngĩona nginya Ken. Yes. CEO. CEO. Na thigari. Tugerie kuga no, we are recreating. Yes. Na nĩ Ngai waugire ciaranai. Tondũ njĩra ĩyo ya gũciarana nĩgetha mũrecreate rĩ, Nĩ ĩrĩ thoni. Nĩ ĩrĩ thoni. Na nĩ njĩra hũthĩkaga rĩngĩ usiku. Na manya usiku. Ĩkarũmbo kau, usiku. Ĩkarũmbo kau. Biashara munafanya usiku. Andũ aingĩ wonaga, andũ aingĩ tondũ rangi ya Stacy na Bishop Muthee. You can see Mary in a gross darkness. Yes. Nginya ndume ĩkĩgaĩrwo ciana. Nĩ ũrĩa kwarĩ kũiru. Yes. Ona tũkĩhingũra na mwanya wa ndirica. Kũhingĩka. Na ũgakanyĩra. Ona ũgĩtarambia ũtakĩhingaga. No rĩu wamba ũkahinga na ũkarora. Ũkaregenyũra mũrango. Nĩ kũigua kana nĩ gũkũhingũka. But what is this about recreation? Ũndũ ũcio ndaũneire mũndũ tu. Akĩũne ciũra. Akĩũnengera nyoka. Akĩũnengera nyoni. Yes. Nginya ngũkũ. Nginya mbata. Yes. Atĩ ũndũ ũcio no nginya ũrĩkorwo atĩ nĩgetha gũciarwo kanyau kangĩ. Yes. He nyau ĩgũthũkĩire ĩngĩ o rĩmwe. Na maũndũ mau matuĩka nĩ mathira. Yes. And These issues has never been discussed on an open forum like this. Gũtirĩ. Tondũ ũndũ ũcio nĩ very private na ĩtendaga kwario. You cannot even imagine your mother did that. Ndũngĩkira ũgwĩciria waciarirwo atĩa. Ũngĩkira ũguo ũrore baba wanyu na mamu wanyu maikare thĩ gwĩciria, oh, no ũguthũkĩre mũthee wanyu. Ũmũgũthe thũng'wa ĩno ya kĩgokora. We, how dare you? Who are you? Who do you think you are? Why mesmerize my mother? Messi, any Messi. Scoring the game goals. Why did you have to? And this thing, we pretend it never happens. But it happens. Yes. You know, we assume. Yes. Koguo, human being, nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩna hakiri nyingĩ kwĩ nyamũ ici ingĩ rĩ, makĩhe ũhoti wa kũhandwo. Gũciara kũrĩa rĩ, kumana na relationship, if it was not a rape. So, anything we do, be it money, be it business, nginya wĩra ũrĩa tũrutaga, is about relationship. Relationship ya mũthuri waku, na relationship ya kĩrĩa mwekire muonana, mũkĩgĩa twana. Wĩ hau ũrutaga wĩra nginya ũtukũ tondũ wa ciana. Na nĩ ũramaka nĩ ciana igatũra kũ. Oh, what bothers is relationship. Ndathi kuona mami because you are relationship. Ndathi kwa shosho because you have the relationship. Ndathi kwa mwana wa maitũ because of that relationship. Ndathi kwĩ mũrata wakwa. Yes. Na maya nĩmo maratũma andũ makue. By the way, iyo news inĩ cia iyo, ndonire mũirĩtu ũratũraga America, nena boyfriend gũkũ no kũrĩa nĩ mũhiku. Ndũkũrĩa nĩ mũhiku. Mũrũraya, Ngai wakwa. No nginya kũrĩ no nginya ũhike nĩgetha ũkĩone Maratathi. ma paperwork. Na gũkũ gĩkorwo kĩbangĩte. Tondũ ũrĩa kũhikĩtie kũrĩa rĩ, no wĩra ũkĩrĩ o mũritũ. No wĩra ũkĩrĩ o mũritũ. No ta kũmithia Bible. Yurĩirwo, ĩnyitanaga maratathi 10 hamwe. Gũre ĩngĩ. Kĩndũ kĩmwe kĩritũ kũmithia ta Bible ĩngiurĩrwo. Tigana nayo. Mũndũ agũraga ĩngĩ. Tũtonete. Ũmũthĩ nĩ gũkinyia ngĩnyitana mbere wa werũ nĩ mũ cyber crime DCI. Ndiũĩ kana nĩ akũruta wĩra ũmũthĩ. Na waiga ena pressure and stress. Atĩ wa DCI? Atĩ nyitanĩte, ĩĩ. Wa DCI? Ĩĩ. Ndũkagwetege andũ acio twĩ nao. Acio ũnjirage na mĩhehu. Agwete ũhoro wao. Enda kũmenya ũria mwathi, wecimwa. Mũndũ athiaga maruaga atura. Akorwo na pressure na stress ya kũnyitana. Makĩrĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ eyũmĩrĩrie. Atĩ kũmithia Bibilia. Andũ acio rĩu nĩo akũhikĩtie. Koguo no nginya ũikare ũkĩroraga exit yaku. Na kũbanga rĩu rĩ, rũka no rũrĩa rũrĩthira rĩ. Tondũ tĩri no ũgagĩcoka tĩri rĩ, ngaumĩrĩra kũ? Ũgetha sweet master kama aikara mũthuri, gũkũ nĩ wĩra ndĩ. Nairobi ĩno tũkire gwetha. Oya, wa sweet master no cenjia aracenjia. Etha rwĩmbo rwa Kariũki, hau rwĩtagwo Kĩawara. Ũrwĩkĩre band thwake background. Thake ũkahora background twenda tũkongerera. Na Nairobi nĩ Kĩawara. I love you, I love you. Cia maeni. Na wendo wa Kacimane. Mbeca ciathira wendo athire Nairobi itũ, okire gwetha. Ũcio ũrĩa ũngĩ tũgĩka ũkanjũkĩra no one man guitar. Ndikuga nĩ ũrĩkũ no ũkanjũkĩra no ũmwe. Nĩgetha rĩu nĩangĩahũra Kĩawara. Nairobi ĩno nĩ Kĩawara. Kware mũurĩria wayo. Rĩu nĩangĩahũra rĩu. Mũke, oke aikare wayo. O ndirauga nũ. Just one man guitar. The show to hype, to hype the show. Just one. Just one. We don't say who. We'll do so. Yes. Rĩu nĩangĩahutahutia hau ũguo. Nĩgetha ngwĩre Nairobi nĩ Kĩawara. Ũguo tũkire gwe? Gwetha. Gwetha. Na ndũkerwo nĩ mũndũ kwĩ mũrata. Ngiuma kaimbaga ndoĩ gũka gũkora arata. Ĩ thutha ngĩkora, ha no akĩarũtara. Andũ othe kamarĩ tũthaga. Waharia ũinũke. Ahũrũka kamuti. Coka kaimbaga ũkenje mĩanga. Kwenjaga cioro na gwetera ngatho cia mũico mathiko-inĩ. Ngatho cia mũico nĩ cia arĩa marenjire irima. Icio nĩcio ngatho cia mũico. Tĩri no acoka tĩri. Na ithuĩ ngĩkũrema. Coka gĩcau amũkĩre ngatho. Atĩ mũirĩtu aikĩte America. No rĩu hau ndo handũ hahinyĩrĩrĩku ĩ, gũkũ akebanga. Rĩu akĩrona mũndũ agakĩthũkũma na andũ aya nĩmehũrithanagia. We nĩ ũgĩthiĩte rũraya. Yes, yes. You know how our people sacrifice. I tell you, our diaspora Niĩ we na magĩkorwo respect them. gũkũ online ngamaiguĩra Ũkaigua tha. kũgũrũka. Guy, they work like in 24 hours. Ta They donkeys. work like 19 hours. Yes. Agacoka gakorwo nĩ aratũmĩra mũndũ mbia gũkũ, gũra kĩea, gũra nyũmba. Babe rĩu ana gũkũ. Babe. Na wake. Ngĩũka ona rĩrĩa rĩu ngakĩrĩkania na Bible ĩno yaga kũma. Yaurĩrwo. Yaurĩirwo. Yaurĩrwo, yanyitana maratathi. Ngacoka na kũu tũgĩthiĩ no tũrona kawaida. Yes. Kwĩ ũrĩa tũmagĩra nake nĩ arĩ States. Na reke ngwĩre. The Bible says the book of Proverbs. Yes. Mũtumia mwaganu Kana ũcio mũtumia etagwo wayward woman, wayward ũcio mũrũri. Bibilia ugaga atĩ nĩ irima iriku, atĩ na rĩanorĩra athamaki. Amen. When I take my mind to think mũtumia ta irima iriku rĩũrĩire athamaki, ngarigwo rĩkoragwo ha, rĩkĩrio barĩ kana nĩ Longonot, rĩha, where is that deep kiria? As the Bible says, Bible is a bit explicit. Ningeretie kũrora nginya even my wife, ngageria kũrora nĩ ha hau hangĩũrĩra mũthamaki ta Ruto athirĩre na bas. At the book of Proverbs chapter 7. Proverbs 7. Ze Bishop, ze angalia. Working on it. Yes. 7. Atĩ nĩ irima Daudi akĩtara thĩinĩ wa thimo cia Suleimani, akĩmwĩra in Proverbs atĩ wĩmenyagĩrĩre atĩ the wayward woman, ũngĩandĩka the wayward woman. Mũtumia ũcio nĩ ndia. Yes, nĩ ndia ndiku. Ndia ndiku, atĩ na yanorĩra athamaki. Oh God. Bishop Muthee, harakisha handũ hau, harakisha handũ, tondũ na wakĩruba, you know, na wakĩruba nĩ ngwĩre, you should be a lawyer, by the way. That would be the best course for you. Nĩ gũikara na Adrian gũkũ na Harrison nginya njui. Na ndegwa njirũ. Na ndegwa njirũ. Are you there, Bishop? Yes, chapter 7. The wayward. Nĩ ndia ndiku. Why is it so deep? Mĩgũnda ĩrĩa ĩingĩrĩte handũ hau nĩguo harĩa kũira ngũrwo nĩ kũimbĩrwo kũrĩ indo ũtangĩmenya ũnene wacio na kũrora na maitho. The diagram, the nyamũ ĩrĩa tugaga atĩ pi d times ĩgeka diameter, ĩtagwo pi d, whatever, whether circumference. Bio something. Body mass. PR square. PR PR squared. squared. Mathabu macio I'm not good in that, but imagine mwaria ũyũ akĩaria ũhoro wa mũtumia ũcio nĩ irima iriku, he is not necessarily talking about her nudity. Ndararia ũhoro wa njaga ya mũtumia ũcio. Aca. Aca, araria the mind of this kind of a woman. Nĩ kũnina. The mind, the perception, the conceptions, the mũtumia ũcio ũrĩa ahana. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, kwĩ mũndũ thaa ici baby top ũngĩgwa moko-inĩ make ũtonge. Amen. Na kũrĩ andũ ũtagakua wĩ nao. They cannot make you die. There are friends that you cannot die with them. Kwĩ ndagĩtarĩ atĩ wĩ moko-inĩ ma ndagĩtarĩ ũcio ma ndũngĩkua. Onakorwo nĩ kana gatingĩkua. Na mwarimũ, wĩ moko-inĩ ma mwarimũ ũcio no ũkahĩtũka. Acio nĩo tũkwenda. Wĩ moko-inĩ ma mũini ũcio you are good. Wĩ moko-inĩ ma mũmemerekia ũcio you are good. Wĩ moko-inĩ ma mũtungatĩri ũcio you are good. Wĩ moko-inĩ ma mũteti ũcio you are good. Na kũrĩ andũ moko mao no nginya ũkue. No nginya morage. Na wakorwo nao wende kana ndwende, No ũgũkua. no ũgũkua, whether positively or negatively. No Oh no my ũrĩkua. God. No Ũrĩkua ta ũrĩkua. ihiga. Ihiga rĩagaga gwakana na rĩrĩa ha igũrũ rĩtwa rĩa kambuni Super Paka Power. No nĩ ndĩthingĩakana, the brand did not change because the energy in the battery has gone. Now he mũtumia etagwo Jezebel. We were doing some analysis na Bishop, tondũ yeye ni msomi wa theolojia, mimi ni msomi wa falsafa. And we could see someone called Jezebel. Jezebel, korwo Ahabu arĩ mũũgĩ, nĩ angĩatũmĩte mũtumia ũcio ehere maica-inĩ make tene mũno. We were discussing Samson. Korwo Samson nĩ arĩ na ũmenyo, Delila. Delila ndangĩarekire ikare mũno. Na nĩho tũraugire atĩrĩrĩ, gũtirĩ hingo gũkaga andũ merehera kiki twĩtĩkanĩrie ũhoro wĩgiĩ andũ marehera in your life. It's a must. No nginya gũkorwo gĩcunjĩ kĩrehera o mũthenya na mũndũ ndagagũ challenge atĩ last year mwarĩ na ng'ania, rĩu mwĩna ng'ania kaũhanaga atĩa? Nĩ iyo nĩ mwaragĩa na ng'ania, mũthĩ mũtiraria kao. No, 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 don't challenge with me with the decisions I make time after time. I love magistrates and judges. Arĩkia gũkuoha kana gũkũ charge, ahingaga fairo. Na ũhoro ũcio ũkathira. Nehera ĩgĩkoka. Na hĩndĩ ĩyo akuha mĩaka 10 na boko 8, agacoka agakirwo karani akaigĩrĩra cira ũcio ũngĩ. Kaigua case number 114 of 2003, this is Stacy versus Sweet Master. An evidence happened in the stairs. Rape case. The Sweet Master indecently touched touched Yes, and manipulated. And manipulated. Ukaigua harĩa harũgama mũndũ akauga, "I am Muthoni Kirumba and the company advocate appearing for the accused." Gũtikaga Rama. Eh. Aca. Yes. Gutikaga. Nona kuhikania. Yes. Muthenya ucio andu marathi uhikira ni ngwiraga. Eh. Muhiki ukiinira ati muhiki witu. Ngari ina mahua. Eh. Nginya bonnet iguru. Eh. Ni hitukanaga na ngina riboni ndune. Yes. Aya mathi mathiko. Arĩa mathiĩ ũhiki. Arĩa mathi ũhiki. Na hĩndĩ ĩyo kũrĩ angĩ mehikirio wenyewe. Eh, the same night, the same time. Kũrĩ wĩ handũ e wiki ehikĩtie. Ona mũndũrũme ehikĩtie tu anendaga ũhoro wa andũ, we nĩwe wĩthondekaga we mwene, nĩwe wĩguthũkagĩra akenyita kĩa hinya. E handũ ehikĩtie, arehikĩria handũ inyuĩ hũrai mahoni kũu. Arehikia na akahika maithe ehikie. Yatuĩkire DJ. Ũrethigitha. Nĩ DJ. Nĩ DJ. No woi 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 woi. Thigitha thigitha thigitha. Nĩwe. Nĩwe. Ngai wakwa. Oi. Ĩno cio ndĩgagũtiga wĩ handũ hega. Nyamũ ĩno nĩ kũnina. Nĩ horio. Horio ĩkameneka. Hĩndĩ ĩyo ũcio ũraigua nake arĩa angĩ mararĩra woi mami woi Irima. Maũndũ mau mekĩkaga tondũ Bible says mũthenya wa ũru na wa wega ciũkaga ũndũ ũmwe. Ma. Nao hĩndĩ ĩno mũtumia araruta nguo mathandũkũ akĩpakaga kũrĩa hika akĩonagio rĩu nĩ mũthuri the new husband Yes. kũrĩa gũcuria kĩ nyũmba ĩrĩa maragĩikara. The same day kwĩ mũtumia ũngĩ nake nĩ kũpaki arapak Aume. aume nĩ anogio nĩ kuo. Nĩ anoga. Koguo gũtirĩ hĩndĩ tũkagĩa na uniform ya ũtũũro. Aca. Maũndũ marĩa tũrabundithia take individually. Yes. Mũndũ ũyũ ũramũtũmĩra mbeca wĩ rũraya Ũyũ mũtumia ũratwĩra. Yes. nĩgetha ũgakora kĩndũ nake he irima rĩngĩ Rĩa Stacy. ĩrĩmeragia indo icio na nĩ mũmererie ta wa karabati ĩkĩmeria kĩguũ nginya kũbu kũbu karabati ĩkĩmeria kĩguũ ĩgakorwo nginya kũbu mũmero. Ĩrathĩa nginya mũcakwe. Nini ĩkĩgeria rĩera rĩrĩa rĩraingĩra hau kwa ngavu maĩ na rĩera na oxygen hakauma mĩgambo. Agĩcoka gũka kuma rũraya rĩ. Ũkiuma rũraya hatirĩ. They were found in room in a guest room yesterday, both dead. And go send to me to them to you. In a room, both dead. It's not known who killed the other, who killed them, or one killed the other and maybe then killed themselves. Suicide, or they killed themselves. Nobody knows. It, then the DCI will maybe tell us later. Rĩu ũrĩa ũtigirwo nake rũraya. Rĩu ũrĩa rĩ, ũrĩa ndũĩ na ndoĩ gũkũ kũngĩ gũthiĩ gwa kũinũka. Ĩ nĩ life ĩno ngwĩre. Wakĩrũmbe tũngĩgĩkorwo nawe gwaku kwa mũthuri waku no ĩndĩ cousin. Athi wĩra gatũtiga atĩ nĩ cousins cihurũkĩte. Ithuĩ tũkaingĩra wĩra ũngĩ. Akiumĩra wake tũkauma witũ. Ngacoka harĩa njikaraga ta cousin na remote. Thĩinĩ akĩkuo ngoma akoragwo. Karĩ mũthiro wa thĩ Bishop. Ĩ nĩũĩ nĩ ndĩ ndona niĩ ũguo ndĩrakwĩra mũndũ ũĩ mũndũ ũcio makoragwo nake nĩ cousin. Kanda ĩgacoka gũka gwetha mũhiki ũcio ĩkamwĩra ĩrenda ng'ania rĩu njũke njuge ndĩrenda mũthoni na ndakora mũthuri waku anjũrie no mũnene girlfriend yakwa no nĩ anjĩte maikara na cousin. Ti imagine mũthuri ũcio gwĩta ti cousin ĩ gũkũ akũrĩra gwa cousin yake niĩ ndĩ cousin ĩ rĩu agũthĩtwo mũndũ arĩraga atĩ Ngai Tarĩ kĩndũ marathĩnjana. Ũkauga rĩu haha nĩho ũmũthĩ ndĩrenda gũkũruta kĩndũ. Nĩkĩ andũ maroragana? Yes. Because the time ĩrĩa wagĩrĩire kũ make decision of exit nĩ yacereirwo because you never examined. You never cross-examined yes. the relationship. Yes. Angĩkorwo wakiri akũrũgamagia mwena ũrĩa agakũria what's your name na nĩ arona ũrandĩkĩtwo. Na ũgacokera. Ũkamwĩra Muthoni, Muthoni who? Njoroge. Njoroge, Njoroge who? Where do you come from? Nyandarua. Ũtanarĩkia kũra did I ask you where you come from? Ũkauga yes you Yes. did. Did you answer? Ũkauga yes. How did you answer? Nyandarua. You said where? Kipipiri gacokera. Na nĩ andĩkĩire. Na nĩ arona ona wakĩmwĩra Nyandarua ũkauga you said where? And you said your name, sir? Gladys Njoroge. I put it to you that on that day you received a call at 11 a.m. Yes. Correct? True, yes. Who called you? Kasongo. Kasongo. One of these Kasongos. Kasongo, yeah. What was the conversation? How long did it take? No, Yes. Yes. Toragia life yaku. Okay, koria life yaku. Niki ndĩrenda na maisha maya. Ndĩrenda gũkũria Muthoni. Mĩaka 10 warĩha. Kauga correct? Yes. Nĩkĩ wekaga wendagia nyanya, right? O we ũkauga wauma hau wathire kũ, correct? Yes. We. Mwanyitanire na ng'ania ĩ. Mũtwaranĩte atĩa? Nĩkĩ waumire nakĩo? Muthoni Ithe wa mwana ũyũ amenya nĩ ndagĩa mwana Ekire anitiritire atĩa? atĩa, right? Ehe, ndĩ thibitarĩ rĩ, no okire kũndora, correct? Tondũ nĩ twarĩire na ng'ane na ng'ane na ndanamagũrĩra irio makarĩa kana Nĩ ngamathĩnjĩra. manjĩtagĩra kĩndũ. Right? Nĩ arata Nĩ akwa. athĩ answer a question yourself. Ndĩ kũ, ndorete kũ? Muthoni, Nginya handũ wĩyũrie atĩrĩrĩ, Muthoni, are you with us? Yes, are you with us? me? Yeah, are you with you? Are you with me? Tondũ andũ aingĩ nĩ metigaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo love and infatuations, and I'm now scared. I was telling Bishop that, he being my learned junior, he's my close friend, and I was telling him I'm much shocked nĩ love ĩrĩa ĩna atumia a beyond mĩaka 50. They are loving like guy Jesus. Like shit. Mũno rero tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ, they are beyond that. Atĩ? Hey. Mwendere wao, and you wonder what's bothering them, why. Yeah. They are laughing, yani guy. Atumia mĩaka 50 marenda gũkĩra ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ. Marenda mũndũ gũkĩra ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ. Atĩ? Atĩ nginya ahũra thimũ, I have received very many complaints atĩ ndũnoya, ĩyo nĩ issue, ngũhũrire thimũ ndũnoya, ndandĩka message ndũ, yani behaving like a teenager. You wonder, mũkũrũ ũyũ rĩ, mũkũrũ ũyũ rĩ. Nĩkĩ? Ndaramenya that way is a very suicidal, very suicidal. Arenda gũkua. Arenda gũkua na arenda gwĩka atĩ twĩtaga recovery, recovery ya time wasted, tondũ nĩndakũrire time na stages ũrĩa ithiaga. Ta rĩu ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ sexuality in human nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkorwo kĩhana part of life, and sex and relationship should be studied, discussed openly. Sweet master, please do it again and again. Make it a discussion here, nigetha rĩrĩ tũtige cover up ũhoro ũcio wa sexuality and relationship, nĩ tondũ nĩcio nyina wa breakups, Njũragano, nĩcio nyina wa suicide, suicide, murder, femicide and all that. Why? Because in any school of thought or in any school of understanding, hatirĩ andũ metĩkĩrire kũdiscuss ũhoro ũyũ the much I do or the much we do in this True, show. We every day turakora nĩ kũraganirwo, nĩ kũraganirwo, nĩ kũraganirwo. Borithi tũkaigĩrĩra DCI wĩra mũritũ mũno. DCI rĩngĩ na ndĩngĩmenya maũndũ. They shocked us another day, matũreheire panti ithathatũ, makiuga nĩ manyita panti cia victims. Yani matianyitire moragani, no nĩ manyitire panti iria ciĩkĩrĩtwo nĩ victims, na victims nĩ oragana magaikio kware, no DCI mena thuruarĩ theru piũ, itarĩ ga stain, itarĩ rũkũngũ kana gathakame ka mũkui, na tũtiũĩ nginya thaa ici whether they still hold them. That is an evidence. I call the DCI. The next show they present the panties for us to see still we have the case. We may not have the case. In any case of femicide or murder. In any case of ritual killing, gũtirĩ ona FBI, ona DCI, ona CIA, ona FBI, Mossad. DDs, gũtirĩ marĩ mahota, IA ciothe, gũtirĩ marĩ mahota kũnyita the culprit at the real time. Either nĩ mĩaka ta 30 mĩthiru nginya family ya complainant yateire interest. Na anyitwo ingĩkũraga tũrĩ ithuĩ rĩ, wambe we nĩwe mũira namba ĩmwe, na mũkui ũcio mũrage nĩwe witness number one, na tondũ nĩ mũkuũ rĩ, kesi ya murder yothe no nginya ĩkora unless there is a very stable magistrate, very stable minded woman or man seated there. Now Mfigo na DCI, I want to exonerate them. Mĩcinga na DCI na Bingo citingĩ arrest issue ya femicide, citingĩnina ũhoro wa suicide, citingĩnina ũhoro wa murder. Tondũ ĩno nĩ ngoro na brain. This is about character, it's about attitude. It can only be handled by journalists, reporters ta inyuĩ, speakers ta ithuĩ, counselors, counselors, therapists, therapists can the, na pastors. Nĩo mangĩ this issue ya kũragana. China yekire ũguo ĩ, ĩgĩaka rũthingo nĩgetha atĩ kũtikanaingĩre criminal. I think it is tũmĩtaga Asia, nĩ ancient China, Chinese. Maka rũthingo rũu rĩ, rwarĩ rũnene mũno na rwakostire mbeca nyingĩ mũno, but mwaka ũcio rĩ, the same year, marĩkia rũthingo kwaingĩrirwo maita 100 nĩ mĩkora. And then the philosophers and the scholars makĩenda kũmenya why twakĩte rũthingo kwaingĩrwo maita igana. They came to realize twakire rũthingo na tũkĩiga thigari ngĩti-inĩ, no tũtiakire morals. Mĩtugo. If we didn't build morals, rũthingo rũtirĩ ũndũ rũreka. Gũtirĩ ũndũ rũngĩteithia. Kenya might have millions of guns, thousands of bullets, Bullets. ifaru magana, but wena ni nawe ni na Stacy, Muthee na Stacy, Team Master Master na Muthoni, na Mary. haria marikorwo marĩ erĩ rĩ, hatirĩ rithathi, hatirĩ mũcinga, hatirĩ mũthigari, Hatirĩ bĩngũ. DCI, hatirĩ bĩngũ, hatirĩ wakiri, hatirĩ watho. You are just two. Only thing that can guide you is morals that you are taught by your mommy, by your pastor, by the people you listen to who are resourceful, by your therapist. By your therapist. Wow. Wow. Did you hear me? Oh, go speak, go speak. Zebu, zebu. So wĩra ũrĩa mũnene haha rĩ, nĩ wa kũ thirikari. Ona ũcio ũcio nĩ eherio, gũtirĩ ũcio ũcio ũngĩkorwo Airbnb ciothe mũthenya ũmwe. No, Ndangĩhota. na gũtirĩ DCI woyaga koragwo receptionist wa rumu tulilipa DCI ndio tuingie. Hakuna, ona DCI matiwe mũgĩthi. If you want the DCI and the police to cover you for your heinous and shambolic loves, be informing DCI before mũrĩhe rumu. Gĩtagwo irimũ ndathi matega. Ũkehiũria. Na ũkaheana namba ya kũrĩa ũrategera, ũkorio ũratega kĩ, ũkauga ndarehe manja. Thigari igagĩkorwo ciĩ kũu in case rĩu ũkĩona ũru, we can able to question them. But now they don't know, they don't know where you sleeping, they don't know where you are naked during the day. Mathaa ma wĩra we wĩ njaga handũ, then you complain that thirikari ndĩrarora. Ũrenda gacibũ akorwo agũikairie kana agwĩkĩre nguo? Why can you be naked during the day? Andũ me wĩra. Porcupine. Reke nĩmirwo matũcokererie na porcupine. Nĩ ithuothe. Aithia Bishop. Ndaithĩka mũno Bishop Michael Wanderi. Ageithia au? Aithia Bishop JJ. Na sweet master waya ciake. Ayana porcupine ici tũraiga. Sawa, nĩ tũcigayane. Nageithia. Bishop Michael, twageithĩka ithuothe. Nageithia That man is a Bishop great Muthee. friend of mine. Wageithio nĩ Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. Evangelist Wanguchi, my big sister. Acio marũgamĩrĩre arĩa othe maratwarire nginya akina John Cena, Joel Mucembe na arĩa angĩ. Asante. Atĩ tũtiĩtiga kũninana. Tũtitiga tondũ what we are doing, we tũrenda kũrĩra responsibility nĩgetha tũblamane. Nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia? Kana mũthuri kana nĩ mũtumia, kana nĩ wĩra kana ti wĩra, tondũ ngũrire relationship nĩ ĩkorwo nginya wĩra-inĩ. Like me and you, we are in a relationship thaa ici. Twĩ wĩra. The relationship itũ nĩ mageca. Nĩguo na ũndũ ũyũ tu tũreka no ume ngoma. Oh yes. Na no ũtũme andũ angĩ matũmene for nothing. Oh yes. Ona angĩ makũrie why JJ, ona angĩ manjũrie haya Muthoni, ona no mathondeke scandal atĩ andũ acio no to ũguo tu. Nĩ maumagĩra makonwo bypass. Nĩ marĩ ũndũ ũngĩ ona to bypass. Aca nĩ merĩgĩte Muthoni kuona akiuma andũ agĩcoka agĩthondathondekaga thikati nginya andũ marora maũndũ funny tondũ nginya gwĩthũa atĩ matigaga no ũrĩa Bishop oka tuona agĩthũa nĩ time ara love bites. Nĩ mũtotie ngingo. Nĩ mũtotie ngingo. Andũ mathondekaga maũndũ wa in any relationship kwĩna ndaimono ithiũrũrũkagĩria. The police officers cannot guard this. Guns and jets tingĩgitĩra ũũ. Morals na atungatĩri manjigue Father Mũhũhũ cikai atĩ you have to build morals to our children. Let's even school na arimũ matũteithie kwanja kwĩra tũirĩtu atĩ no ũgĩe na ndũgũ na ĩkue, nĩgetha twĩtĩkĩre breakups. Any relationship can be broken. Ũtige bile. Any job can go. Heartbreaks. You no futwo. Ũponi. Yes, no futwo na mũndũ ikaragio no na mũndũ ugaga ngai ngai ngai. Kameme gatingĩthiĩ na mbere matarĩ kuo. Ĩtĩ atĩ nĩ maugaga kai nĩ ndingĩtĩkire Muthoni weka ũguo atĩ ngai Bishop mũgima. Ikaragai mũĩ I can do anything. Anything. You're a human being. I'm a human being. Mũngĩigua ũndũ mũtigatinde mũkĩ ai ai Bishop tondũ nĩ kĩ? Hatakĩrĩ kĩndũ kĩrute. Ona nĩ ndahonokire niĩ ndionire surgeon. Ndonire mũtungatĩri. Hatirĩ kĩndũ marutire. Either hormonal or athonge na kĩranga. Ona kĩ? Kĩrĩa gĩtũtũragia nĩ morals. Morals. Ti andũ tũtangĩka. Aca. Even you can have a very beautiful handsome son. Yes. No ndũ ndũngĩka nake tondũ wĩna morals. Yes. You can have a very beautiful daughter. Oh, yes. Ta Trump. Yes. But there's nothing you can do. Yes. Ona hĩndĩ ĩmwe augire, my daughter is so beautiful, but I'm not that I'm the father. Yes. Ĩrĩ, ũguo nĩ hagĩa, na kuga father hatirĩ rũthingo. Eh. There's no wall, there's no guns. Yes. No kĩu nĩ gĩa kũhinga. So kwĩ mĩhingo tũkoragwo nayo. Your mommy is so beautiful, but gwĩ kũndũ ũtangĩka nake. And the way I love my father, Roger. Yes, Roger. No ndirĩ ũndũ ingĩka. Ndũngĩka. Yeah. Morals nĩ ciarenga. Ĩĩ. Andũ arĩa marũgaga morals ici Na nĩ marũgaga. Ĩĩ, marũga rĩ. Yes. At the end of the day, it turns up to be so dangerous. Yes. So, in the relationship, the art of relationship, tũkĩaria ũhoro wa times, you have to understand, na he kiugo ngũkwĩra hau kathutha thutha, kĩa time ĩrĩa ĩrathiĩ nĩ wega kwĩmenyerera, what you're giving out Yes. and what you're giving in, Yes. or you're receiving in at that particular moment. Yes. Tondũ maũndũ mangĩ mati-existaga. I wish God help me to release all what I have today. Yes. One of my advisors, Dr. Gachunje and Apollo kũrĩa Minnesota. Minnesota. Dr. Gachunje kũrĩa KU. They are one of the learned men that I discuss deep issues with. Amen. Dr. Sharago, Dr. Ngai Kifichon, amarathime. PhD. I love these guys that guide me the most of the informations. Yeah. Dr. Philip Kura Naivasha, when I need to know much about medicine, Yes. he guides me. Now, ngwendaga Bishop Muthe agũkindĩrĩre ciugo iria ndakwĩra, na ndona wenda kũmenya mũno wa maka atĩ mũtumia ũcio nĩ irima iriku, na ndona mũndũ ũgwĩtwo Ribo wa Legacy anjĩra atĩ speaker ciake nĩ tene tagwa Ribo Media, ithuĩ ndũiguire mũkawa wakoragwo naguo, nĩgetha hinge media atwĩre ciaingĩria irima rĩu. Pole sana Elimu. Na njĩra atĩ ingĩgathiĩ kũu ngore speaker menye nĩ ciake, amũkĩra pole citũ, mwathani nĩ akũhe ũhurũko ũtathiraga ngoro-inĩ. Speaker. Ani akĩrĩ speaker akoragwo nacio akaga sound, wĩra wa sound. Ĩni. Rĩu Iota cia ngoni. Ĩ, na ngoni ora matope. Oi. Nĩ kĩonjo. Nĩ a drop of water. Rekei ngoni atige gũthiĩ na kũu bara arathiĩ, aikare gũkũ studio, speaker ciake nĩ igũtũra kũmũruta na kũnyua, exposing that beautiful smart young man to predators. That guy rĩu arathiĩ rorete nginya mĩena yake ya wara. Rekei njimwĩre wahota gũgacemania na ngoni ĩcoke twakwĩra wathiĩ kwa mwĩre mwĩre thĩka kwĩre tũtige tũkiuma kũu. Na arũme marĩ ũrimũ, no ũthiĩ handũ rĩngĩ patĩra mwĩna mũhiki wone mũthuri akũgucia kwĩre mũndũ witũ nawe mwena ũcio Ngai Ngai inũka mũthuri inũka mũthuri ndinũka athiĩ akamwĩra ona mũndũ ũcio kũnjĩtĩte haha nja akũhe ndeto ciaku enda gũtũhũrithania ũngĩkaigua ĩnĩ signal coka makinya merĩ Thutha. ona ngerwa mũndũ arũgaga hanene kũringana na harĩa gũcokete thutha. Harĩa gũcokete nĩho ndimatamanaga ũkũrũga ngero igana. Yes. Mũguĩ kũdipendaga na ũkũgucĩtie thutha handũ haigana. Oh, yes. Handũ tamaina ũgũthiĩ kũ. Ũngĩka precaution maybe nĩ ũkorwo gossip kana ũiru, but take precautions. Yes. Precautions. Do your investigation. Examine your life. Ask yourself, Muthoni, where were you 10 years ago? Where were you 2 years ago? Ũnjũyũrire kĩ Muthoni? 2030 ũrenda gũgakorwo kũ? With you, with who? Where, doing what? Without that, you'll nose dive. I will. Nose dive. Nose diving. Kũgũa na iniũrũ. Kũrandi na iniũrũ. Na warandi na iniũrũ kũmokaga ũguo ta rĩa ng'ombe. Rĩa rĩa ng'ombe ũũ. Tondũ andũ kĩrĩ mamo. Kĩndũ gĩcũngi ũguo. Ũguo mondokete hau. Warora mbica ciaku cia mĩaka ĩtano mĩthiru na ũrĩa ũhana. Kahũrĩra ndagĩtarĩ thimũ. Ndamenya nginya kũhũrĩra wa mĩnyama kana wa andũ. Na tihu. Na tihu. Ti kĩ. No ũrĩa ũhana. Nose diving. Now, Bishop Muthee, I want you to put it to Muthoni. Yes. Nĩ thimo 23. Thimo 23. Nĩ verse 26. Verse 26. Mũriũ, njerekeria ngoro yaku, maitho maku ta nĩ makenagio nĩ njĩra ciakwa. Thima rĩ, mũka wa maraya ahana ta mũtaro mũriku. Mũndũ wa nja mũgeni rĩ, ũcio nake nĩ ũngĩ, nĩ irima ikunderu rĩa gũtegana. Yeah. Ati ikunderu. Rĩtiaramĩte. Ikunderu means Gakunderu no nĩ gagũtegana. Ta kamboa hũrũ. Kamboa hũrũ ti ndĩigana Na ndemu na nä ndikwä thiaga buti nginya 200. Ona nawenjaga mohoro kona gathanwa gakuhĩ tondũ harĩa ikaire angũka na inene ndangĩhota na gũtingĩraga andũ erĩ nĩ ũmwe tondũ nĩ karaũndi no karima kau harĩa gegũikũrũka kameragia rori mũgũnda wa ĩka 10 mburoti yarĩ Gĩthũrai akameria mũkoiko wa ngari. Family you must stable. Family must stable akameria. Nduka ĩ Nyamakĩma. Nduka ĩ Nyamakĩma. Hakiri Matatũ ciaku ciothe. Ĩĩ, mecirĩria yaku, ũgĩ waku. Andũ makauga nĩ gĩthitũ. Ĩĩ, ũgatuĩka nginya kĩrimũ gakĩga. Andũ makauga nĩ korwo ndũrĩ ũndũ ũrogetwo hau hatirĩ handũ biure ũhoro wa ithitũ. Uga wĩmenyagĩrĩre we, hũthĩra mũtwe. Ndĩrauga andũ aya ndũkeke ũũ, ĩĩ, no mũtumia ũcio rora mũno. Ũngĩona kĩambe kĩrĩa kĩa mbere gĩathiĩ kĩroretwo gĩa kerĩ, kũũra ũrorete na gĩcagi. Mũna to nginya woe ngari, ndũndũ ti kũraya. No gũkũ Afrika. Itirau tũracokerera na verse ĩyo tũtaũkwo wega tũingĩre ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Thank you so much. Tũthiĩte wega tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho. Ndĩrenda gũcokereria kũrĩ mũthikabu wakwa, therapist witũ Bishop JJ. Nĩ twathomerwo ibuku rĩa Proverbs 23 verses 26. Na twaigua. Can we repeat? Can we repeat? Oh yes, oh yes, oh yes sir. Nĩ thimo 23. Yes. Mũhari wa 26. Yes. Mũriũ njerekeria ngoro yaku. Maitho maku ta nĩ makenagio nĩ njĩra ciakwa. Thima rĩ, mũka wa maraya ahana ta mũtaro mũriku. Mũndũ wa nja mũgeni rĩ, nĩ irima ikunderu rĩa gũtegana. Now, ĩrambĩrĩria na mũrũ wakwa njerekeria ngoro yaku. Yes. This is the very first point ya gwaka morals. The morals. Ũyũ nĩ mũthuri wa ikara thĩ, era mũriũ rĩu mũriũ. Kũu ana kũu ũrenda gũthiĩ rĩ, ndanakorwo kuo. Yes. I've been there. Ũyũ nĩ mũtumia ũrera mwana mwarĩ. Niĩ ndanakorwo kũu. I've been there. Ona angĩgoka gwĩ thoguo rĩ, ndonete maũndũ. Ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo ta iria ciainĩtwo nĩ mũtigairĩ Kamaru rĩ, he rwĩmbo rũmũinĩte atĩ na tũngĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti. Ruti. Master no rwĩmbo rũu. Atĩ angatiga kũrĩra maitho Maithori mũrata wa mahenia maingĩ na reke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico mumagari nĩ wanjũa igĩrĩ. He kĩmwe kwanja kĩbungo kĩngenagia mũno atĩ warĩ thutha atĩ nĩ ributi oetwo na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana tiga kwĩrĩria maithori morambu. Athikĩrĩria Kamaru nĩkĩaugaga na nĩrĩ o we acoka hau auga atĩ maitũ ndume wĩonere mũhiki ũrĩa watũmire ciana ciakwa itunĩrie njuĩrĩ ũrĩa watũmire mbutwo wĩra ithuĩ nĩ mũhiki mũthako ũũ ithuĩ nĩ mũhiki kĩrorewa andũ acio mathako ũũ nĩkĩ ngwĩrĩ magakũkombithia magakũnyamarithia nginya ciana igatunĩhia njuĩrĩ ũkahũgũya. Na You go back to zero zero zero. Ndũrahana tarĩ hĩndĩ Nigeria Nairobi. Oh God. And let me tell you, matukũ mararĩho tũreciragia thĩna ũcio wĩna airĩtu mĩaka 2025. You know now in my study hena ũndũ ũmwe menyete kana njũĩ kana ndanabundithania Yes. the time ndanakorwo ũndũ-inĩ. There are people who will come in your life matiranindi ũndũ ũngĩ wothe tiga gũkũmake ũtuĩke kĩndũ. Kũrĩ andũ mangĩkwandĩka wĩra kana ũrute na wĩra rĩngĩ being a senior, being your team leader, handũ ha gũkũ make better nĩ gũkũ break more. If I tell you like somebody like Njoku wa Ndegwa, na nĩngwĩra ũhoro wake kaingĩ, Ngai amũhe Gathoni wa kĩhuruko Mũcomba. gĩtathiraga. Gathoni wa Mũcomba. Those guys Zuru Thiong'o, even PM Square. nyamũ nyingĩ ndaneka gũikario thĩ gũkũnjwo nĩ mũndũ ta Zuru Thiong'o kerwo no show you tũtingĩka ũguo. Yes. We do this, we do this. PM Squared. Yani people you are with making you be better. Yes. And we have people who are very petty. Gũkorwo nao nĩ iria iriku. Rĩandĩko rĩrĩa rĩtĩndĩkĩtwo rĩkĩminyire rita rĩa mũndũ mũka. Aca. Rĩtĩrĩminyire ndemũka na ndĩtĩ yake. No, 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 no. You are being advised. Look at your watch. Yes. Look at who are you relating with. Some are too spiritual for you to reach. Yes. Too spiritual. Too spiritual. Hey, no, ndwera no nyende rĩngĩ wakĩrumba reke ngwĩre. Si mimi bishop. Yes. Si ni kweli? Yes. Githĩ ti ni bishop wa priesthood? Mia kwa mia. Githĩ ndirĩ na hunjia magana? Eh. Nĩ ndirĩ na cirika? Makiri. No nĩ ũĩ ingĩkũhonokera ndingĩũka cũ ĩno. Ehe. Ĩ, ingĩkũhonokera atĩ rĩu maũndũ mau ũrenda twari igũrũ nĩ citikirite, reke njũrie Ngai. Nonsense. Reke njũrie Ngai, nyambe hoe, ndauma kĩrĩma ngwĩre. You know, this pretense na fanatism has made us not to address our morals. Yes. At the end of the day, we point the hands to the police, To the government. To the government. Ndĩraria ũhoro, niĩ ndĩraria ũhoro wa development. Niĩ ndĩraria ũhoro wa mĩjengo ya thukuru na maĩ. Niĩ ndĩraria ũhoro wa tutatenga na tumeweka. Siko kwa hiyo isitengi chochote. Ndĩraria mwene-inĩ wĩgiĩ moro. Moro icio itingĩheanwo nginya nĩ president. Mũtugo. Mũtugo. Ndakũra China kwaingĩrĩrwo maita 100 until they sat down and found nĩ morals twagire gwaka. If you're a doctor and you don't have morals, you'll indecently touch your clients. Oh, yes. Mekuo. Anyway, ndiũĩ kwanja korwo kũrĩ andũ makona mĩeke ĩmĩheane free nĩ Ngai nĩ mandagĩtarĩ mĩeke, tondũ na ingĩgũtwara thibitarĩ wĩ mũtumia wakwa wĩragwo, "For privacy of my client," ũgatigwo nja mũtumia waku atĩ privacy ya client makaingĩra hau na ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ ũcio nĩarĩ mweke wa gũkwĩra ategũkũhũra, iga nguo harĩa ũhaice harĩa nĩ kahora, tondũ tũtamũthire we tuta nguo nguo borithi nĩ irĩ thĩna. Ndagĩtarĩ nĩ kahora ũnga, "Madam, ruta nguo haice harĩa," na nĩ akwĩra garũrũka karo. Nĩ haratura. Ĩ, tũrenda gwĩka pap smear, igĩrĩra haha tega ta mwatũ mũndũ ũgũthũa na mĩeke ĩyo ĩbataraga mũndũ wĩna morals. Mĩeke ĩyo ĩheagwo Ngai. Ngai heaga andũ agima. Tondũ ũrathũa andũ tofauti. Ĩ, andũ tofauti. Age tofauti. Athaka angĩ, ega angĩ, oru. Morals. Na ndũkarie ndeto icio wauma hau kana wona ũndũ mũru biũ, ona kana wakora bara ĩyo nĩ thũkangie, dilapidated, ona ndũngĩthiĩ cioro na ngari nini, no nginya ũthiĩ na kahaya yaku ndĩgathirĩre kũu no waheire. Wĩ ndagĩtarĩ, wauma hau kira na mũngĩcemania na mũndũ ũcio kwanja ũyũ ndagĩtarĩ ugaga mũngĩcemania na mũrwaru, Ndangĩkũririkana. Ona ndagĩrĩirwo gũkũrora. Ona ndagĩrĩirwo gũkuonia ta araririkana. Even to show. It's like this hii kazi tunafanya, counseling, professional ethics ciugaga you cannot date your client ataninĩte mwaka. Rĩu Stacey angĩoka wabici gwakwa njĩre anjĩre hũragwo boyfriend kĩ, ndĩmũhe empathy, tũthiĩ tũiguane ke session ciake arĩkie, I should not come again to date her before I hear, tondũ I'm taking advantage ya fragility yake. Yeah, already the person is fragile. Nĩ mũrwaru. Sick. But when we lack morals, you get somebody doing that to a client. Ũgakora mwarimũ ũnyitĩte kana ga thukuru nĩ akendire na ka form one, nĩ mathabu gũkonagia no ahĩtũkĩirie guoko haha na nĩ mwarimũ gũkaingĩrĩrwo gũgakinya nginya nda-inĩ, ũkĩrigwo, "What are you measuring? Nĩ ithabu rĩrĩkũ rĩrĩ? Nĩ diameter ũretha ĩ?" Radius. Radius. Logarithm. Tarĩu nawe ndagĩtarĩ ũmwe atĩ ngoretwo ngĩkorora, ngakorora, nyonaga moya toci makwĩra ruta rũrĩmĩ, akarora haha. Gũkorora gũtingĩtũma wĩra ũrute ciana thĩ. You don't cough from the bottom up. You don't cough. This is a lack of morals. Hau ũrenda nĩkĩ na kũu wathi nĩkĩ kũnunuha rĩ na iru rĩ cinyitanĩra? Na pap smear ĩrokanĩra kũ? Pap smear na headache cianyitanĩra, mũthuri. Morals, morals, morals. Mũthuri ndũinũke. Mũthuri ndũinũke. Morals. Atĩ anakorwo wĩ mũtungatĩri, mũndũ athiĩ akĩhotha, ahothe na ndera, ũhoro wake nĩ wathira. Nĩ ndera sometimes exaggerates some movements inside that gown, and those movements are most likely to suggest you would like to know what is happening. What is happening? What are the movements? Do they have ulterior motive? So tũtũragio nĩ morals. Mĩtugo. Tiya maũndũ tũtonaga. We have seen all. We have seen all. All these people have come to us, have gone to them, have gone to him, have gone to her, have come to me. Moral values nĩcio ingĩtũma tũhote gũ-control matukũ maitũ na mahinda maitũ. Na haha nĩ ũrĩmenyaga ihinda rĩrĩ ndigũthiĩ haha, ihinda rĩrĩ ndigũthi ngĩũrũraga mbaa gũkũ atĩ am club hopping. Yes. Ũcoke put in mind atĩ when we'll stop these killings cia femicide nĩ hĩndĩ ĩrĩa atumia marĩtĩkĩra gũtigwo. Ici cia gender violence. Gender violence. Gender based violence, whatever, citingĩninwo nĩ thirikari. Aca. Aca, na mĩcemanio ya mahoteri na na milioni 100 ici ciragũtengwo. Hapana, icio nĩ tũneo nawe. Tũtirenda 100 matũ nĩ 2 tũringane ĩmwe ĩmwe. Tũthondeke andũ aya. Tondũ nĩo tũrathondeka. Yes, this is how to teach morals. Haha nĩ kwĩra airĩtu arĩa maratũigua, don't ndũgacoarwo kĩndũ gĩtangĩhĩtũka mũmero waku. Yes. Haha nĩ kwĩra arũme arĩa maratũigua, ndũgathũkũmĩre mũndũ mbũri yene wamĩhe mahuti yake na irio nĩ gũcokecoke kwa mwene. Ĩ, ndũgakama ng'ombe na nĩ ũbindaga. What are you doing, man? Ĩ, unajiwaste tu. So time to say no is something that one should know. Rwĩmbo rũngĩthira kũhũrwo bandi-inĩ harĩa, na nĩ you love, you know I love music. I love music. Na niĩ my favorite song ngũraga rwĩtagwo Kĩawara. Na waikaranga ũkahũrĩra rwĩmbo rũu. Rwakarikũ akĩarutana. Rwĩmbo rũu rwĩmbo rũngĩthira rĩ, if the song was sweet, Yes. and the people who are on the floor dancing the song, they were enjoying the tunes, the melodies, the harmony, maiguaga ta marengwo. Ona no uiguaga mauga DJ rudisha hiyo, rudisha. From the top. Ona muini, ai cokera rwĩmbo rũu, cokera. You know what? When you have a very good tune or melody or harmony that is ringing in your mind, you are massaged. Wow. You are emotionally Yes. massaged. Sabuni ya roho. That does not mean watuĩka mũini. Rwĩmbo rũu tinatuĩka rwaku, no nĩ rwaku massage. Yes. Can you imagine today people are massaged by relationship, not because they are in love, but the love have something that is massaging their mind and brain. Ũgaikara harĩa? At the end of the day, ndĩrakũria kũguthũkĩra ngũkũ thĩnje tondũ nĩwona ũrĩa ĩ nene. Waruta nĩ ũkore nĩ mathagu mauma maingĩ. Ngũkũ ndĩngĩkinywo na nuthu. Karugwo mwathani na yahurũka. Yakwa. Nĩ yake. Nĩ yake no manyoya. You see this? Yes. In human understanding, ndũngĩhota, meaning, ũngĩthiũrũrũkĩrio ta rĩu reke tũhũthĩre we na niĩ, na tũrathiĩ na mbere kwĩhũthĩra, eh? Yes. We are the example. The way you are celebrated. Wakiruba baby top, wakiruba baby top, na arĩa angĩ ahecimu ang'ania, mhecimu ang'ania, wakiringania. When you have the power, it can influence that is making people adore you, you are behave like you're in a relationship. Tondũ relationship no nene na mbeca cihanaga mũndũ ũnyuĩte bangi biũ, kana mũndũ mũrĩu biũ, kana mũndũ wĩ wendo-inĩ nĩ mũrĩu biũ, na nĩkĩo ũiguaga wendo ũkĩrwo ndũngĩhota gũtarĩrio. Suleimani narĩ philosopher augire, ndangĩhota kũmenya wendo wa mwanake ũrĩa ũthiaga, akiuga harĩ indo ithatũ ciamũmakirie mũno, ona nĩ inya, akiuga meri ĩ maĩ-inĩ, nyoka ihiga igũrũ, thũngũrũ ĩ rĩera-inĩ, na mwanake ũrenda mũirĩtu. The movement icio. Yes. You make a very many unnecessary movements. Sleepless night. At the end of the day, maũndũ mana macokaga zero. Macoka zero, rũkũngũ nĩ rwania, rũkũngũ nĩ rwathira. Yes. After I admired Muthoni Yes. so much, kwa TV, kwa mitambo, Muthoni ũrĩa tukona na look, I kori ũrĩa ndĩmuonaga nĩguo. If you move from there, Muthoni ũcio arute burana, arute kĩndũ kĩngĩ, nĩrĩo ũgakora o ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, noguo gũtariĩ kĩu, na noguo gũgatuĩka. Koguo message iria ũronaga prior, the first day, the last day, ira ũndũ ũcio ũtanekĩka, message icio iria ngekaga gĩcunjĩ kĩa mĩrongo mũgwanja na inya, decimal 1104. Akwaragĩrio maita merĩ kwa anjĩ, hi sweetie. After igongona rĩ, nĩ mahũa marekwo mome. Mũraigĩrĩire mahũa, reke marĩhũa marekwo mome. Ũraragĩrĩria ithaa. Ĩona merĩ kana ona kaga. Ũhoro ũcio akĩigananire. Nĩyo nĩ live. Now the Wiki problem yake. is, atumia no nginya manyite haha, the way I was teaching you, gwĩtĩkĩra gũthoma atĩ no kũgĩe breakups, no nyendo no menwo. No ndeo. The problem with the ladies, and I'm not men chauvinist, nĩ njugaga wega mũno, ladies he ũndũ matekaga. Nĩkĩo ngũria ndingĩmenyeria mũtumia, Dinner. dinner, na nĩ ngwĩrirwo ndakora ndĩkwĩra nĩkĩ. That's me. I'm not saying matigekwo ũguo. I'm talking about mine. Yes. Nĩ njaria wa waku. Mũndũ nĩkĩo akĩũrĩa arenda. Yes. Ona Jesu ndarĩ. Yes. Ona mũbĩa nĩ atũire. Ona mũbĩa nĩ atũire. Mũndũ ndagatinde akĩnjĩra. Mũtumia ũngiuma haha ũmũthĩ ũyũ ũthiĩ honeymoon Mombatha, tondũ nĩ mweka ũhiki, ũhũthĩre ngiri thate igana na mũtumia. Mũtumia ndaumaga honeymoon. The treatment ya mbere mwanjire kũndĩtĩra Sports View every evening, mwatũmanaga mũkawa. Tũgathiĩ. Mũtirĩ mwainũka mũruge, ndarĩ aruga. Tũrĩaga Glee. Ũkarĩa. Glee. Ihe. Na rĩrĩa hĩtia cere gwaku na korwo nĩ during the day gũgĩũka kuona nĩ kũ ũgetia rider. Tũkaorder Movenpick. Ĩ, igoka indĩhe. Mũtumia ũndũ ũrĩa wamuona riko ndarĩ aingĩra. Ehe. Nguo nĩ ci dry cleaner. Yeah. Ũguo ũkoraga Caution. wĩ mũtheru nginya iratũ nĩwe wĩhurĩire. Na nĩ wacoka wamũhikia ũtarĩ wona in her expertise of being a mother. Kũmũhikia ũmenye mũthenya ũcio wahikio automatically nĩ wa convertwo from shilling to dollar. Yes. Nĩ waruma kuma girlfriend to a wife. Wife is never treated like a girlfriend. Girlfriend is like. Ĩ girlfriend akũgũrĩrwo cigar. I'm telling you, na marĩtwa magũgĩcenjia rĩu kumania na hau rĩu nyina njeri rĩu. Ĩ. Sweet hatirĩ thiraga ũgetwo kĩhenjo. Ndakwĩra ma ũkamũthira ũtiraga we kĩhenjo rĩu nyũmba ũkamũkũrigwo nĩwe. Na we ye ũgetĩka ye. Wetĩka ye. Eh. Ũhoro ũcio ũhanire ta wathira tondũ he maũndũ ũtangĩka ta rĩu ũngĩthiĩ na ta rĩu mũirĩtu ta ũyũ mũnini haha angĩthiĩ date ya mbere ona mũndũ ndathiaga kĩoro. Nĩ kwĩyũmia. Yes. No ngĩthiĩ ona wĩ pressed ũgeregia kũnyihia atĩ kauma mũgambo ũini mũndũ ndagĩciria atĩ you can have those fine voices coming from your body bag, coming out of your body bag, una mũngĩkorwo kwake kana ũkĩte gwaku kĩoro na nĩ gwaku nĩ gwĩteithia ũhingĩte nginya pressure plate. Kũhinga nũcũ ciothe. So they ona awerigwo maĩ mabaya makũbrush takũrĩ nĩkĩo gwĩkaga no rĩrĩa rĩu mwarĩkia gũthiranĩra thoni nĩ nginya ona ũkaigua no ndona ũrĩa ũrĩ rĩu ũkarekereria ona mũrĩkĩtie ũikio igũrũ nĩ mũndũ nĩ mũru coka ũgacoka Bua! Mũkĩrĩ ũhoro ũrĩa wathirire nĩ mũni yathirari nĩkĩ kĩragũthekia rĩu kĩrathekio nĩ kĩ nĩ mũtoka. Oi, Ngai wakwa. Why are you laughing at me? It has been to us. Yes. It has been with them. With our father. With our fathers. And it will always be there. Ask your mother. Kĩhika ũrĩa hanaga. Ĩgũthaithwo. Kinya waga kũrĩa nĩ ũngĩarĩa rĩa babe. Nĩkĩo ũterwo arĩa. Thaa ici nĩ wareherwo uga ndigua ta ngũrĩa. Sawa, Kamau. Kamau nĩ arega ya imũrĩa. No ũragũthaitha. Enda kwa mama yako. Athaithwo no. Porcupine. Ah, we wathiĩ mũtitũ. Thaa ici atĩ mũndũ ta mũthee atĩ athaithwo tĩrĩanga. Nĩ tũnini tuithe wa Kamau. Oh no. No. Nĩ ciarĩ ho uge ndirarigwo nginya ta nda yakwa ira. Haya, wa Njeri. Ei, cima cia thagu nĩ erega. Gũtirĩ mwana ũkathi ndũkĩrĩa tũ kana ngĩkũrugĩra kĩndũ kĩngĩ. Tokorwo nĩ taste ũtaigua ĩnja. Maũndũ mau mathiraga mũthenya ũcio. Na magathira piũ. Atumia nĩ ithuĩ tũteheragia ngoro. Atumia rĩu kĩrĩa gĩtũmaga tuĩke hard. Yes. Matiumaga honeymoon. She want to continue na irio cia kũondwo. Nĩ arenda gũtwaragwo mĩkawa ĩyo. And if you miss Na gũthiaga out na mũthee. Ĩĩ, na ũngĩaga gũthiĩ nake thutha ũcio no rĩndĩ nĩ ekĩra mbica Wĩna he mũmaraya. mũndũ wĩho. Na atumia othe metaga arĩa angĩ njangiri. You call your sisters only mũkanitha-inĩ. Other time njangiri ĩyo ndamona njangiri ĩrĩa ndona kĩende ndonire thimũ yahũrwo tarĩ njangiri ĩrĩa njangiri ĩrĩa njangiri Maraya maku. Maraya marĩa ehe gate no ikare hau igĩkahingũrwo. You ask yourself andũ aya makinyaga nginya gũkoragana rĩ kwĩ mũthenya ũmwe marĩranagĩra manyitanĩte? Was there a day they felt so attached? And now you can take a knife, you can an axe, no either no no ethe mĩkora ikare gate-inĩ, no wĩkĩre ndawa irio thumu kũgarũrũkana atĩa gũgakinya hau? No ũtũmĩre mũndũ mĩkora. No ũtũmĩre mũndũ mĩkora. Ĩmũrage. Yeah, ũragwo na wĩrwo na ũreherwo riboti na ũkamera mwahũra mbica mwara kĩmũndũ mĩre mbica nĩgetha ndũme balance. Gũkinyaga atĩa hau andũ metanaga darling, sweetheart, babe? To a certain moment they never observed the time and season, because time calls for the other time, season hosts the other season. Now I thank God I know we have time Yes. next week and another time. Season ĩno nĩyo hostaga ĩyo ĩngĩ, so whatever you are doing today will bring the other season. Kwa njĩra njũru kana kwa mahĩtia ũngĩhanda ũgethe mũno mwaka ũyũ na ũkorwo wĩ mwende mũno na wĩ wendo-inĩ mũno, ririkana Jakubu kĩroto Joseph kĩroto kĩrĩa ataũrire mũthamaki amwĩrire nĩ mĩaka 7 ya bũthi gũcoka mĩaka ĩngĩ 7 ya ya ng'aragu. Ng'aragu. Tondũ amwĩrire ndona ng'ombe 7 noru mũno ciacoka ciathiĩ hoka ingĩ 7 hĩnju mũno kĩmwĩra nĩ kũmini mĩaka ĩno 7 store for the 7 years that you are coming. Rĩrĩa wĩ in love mũno, store the joy, store the feelings, you will use them when you'll be hated. Kĩmũndũ gĩkĩ kĩamena. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkathagumagia maũndũ marĩa wanakenio nĩmo. Tondũ kwĩ hĩndĩ Makĩo. Makĩo. Nĩgetha tũthiange ma nakĩo. Mũtumia ũcio, ma mũthuri ũcio, nĩgetha mũthiange and you not kill. You not kill because you remember mĩaka Kawega kamwe. Mĩaka ya bũthi. So if the time come you feel I have to kill you, Na rĩu harĩa tũkinya you have to die, or you are cheating or you are not cheating, or you are lying or not you are lying, and there is no definition. They are cheating and lying because when no comes, when the no comes, na ngwĩre kiugo gĩkĩ na nĩtũgũkĩrĩmĩra mũno time yathira. No. Kiugo no nĩ no, that's only no. Na sweet master nyita haha na Stacy, this word is no. Bishop Muthee, no, but no is not a word. Yes. No is a statement. Yes. A whole sentence. Eh. No is a sentence. Ĩiki na nĩ ngũkũhe maũndũ ma no ndagĩka citarĩ haraya. Yes. Ndarĩkia gũkũhe point ĩ haha, gũtingĩhotekeka ũbehave ta mũndũ wĩna kĩndũ twĩtaga bipolar. Yes. Ona stage ĩno rĩrĩa tũgĩthiaga ona wakĩhũrwo na tũrwĩmbo tũu twa wanumani kana bandi rĩ, ũtangĩkĩina ũgĩikagia moko gũkĩrĩ na andũ angĩ. Kaĩ wĩ wiki ũikagia nginya te hey, hey, ui, kuna watu wengine ũraina ũguo nĩkĩ? That's a major depression disorder. Tũkĩra dance ũguo ona ũngĩ no gũkĩra ũrĩ igũrũ kĩra ndico gũkĩgũa tanguka tu. Ehe. No nginya ũrore ona even in love, don't behave like you are sick. Don't love like a mad person. You know, like, engage like a man of my person. Responsibility iria ndĩ nacio na maũndũ marĩa ndĩ namo wakiruba, I cannot have 10 minutes cia gũthoma message paragraph 50. ĩmwe, paragraph ĩmwe na nĩ ta ithano. Hey, I remember when we met. I don't want to remember. Even if you remember too, it benefits you when can you kuririkana where we met myself? Maybe it means nothing, a whole full stop. I really ndingĩona time ĩyo niĩ mgoja message ĩkĩkeria sentence ithatũ ĩkoragwo ĩ delete. Yes. Ndingĩona time ĩyo. It's not a book, it's not a book, and I'm not a teenager. Even my wife calls me once. Yes. Nĩoya angĩkorwo missed call ciake ithatũ nĩ arĩ explain further why nagging me. Wahũra ithatũ nĩkĩ? Nĩkĩ miss ũrenda ĩno ya mbere na ya miss ĩno ĩngĩ njũkĩria ĩyo ĩngĩ yoe wa miss mũndũ tigana nani. You don't be petty. How can I miss ati missed call 180 cia Stacy? Ndoya njĩra unajua nimekumiss, nilikuwa nashindwa kanini uchukui, so sasa sasa umeacha kushindwa. Do you have a helicopter now to rescue me? Or nonsense. Yes. No tuarire ũkagira rĩ. Shenzi, senzi sana. Wakiri mũndũ rwakwa message 18 from one person. Nĩ ciakĩ? Why? Why? Mũndũ tũcio ndagwĩkĩra nginya thimũ ĩyo block. Ũcio nĩ mũndũ, nĩ mũndũ ũngĩkũnagi ũtukũ wothe. Ũcio nĩ mũndũ wa dream walk. Now these are the things. Rĩu rĩrĩa ũrĩkora atĩ mwena ũrĩa ũngĩ message ciokaga, you go back to symbiosis Yes. relationship. Yes. Wadi wona rĩu ĩno ti mutualism, nĩ ta parasitism, nĩ dependency. So you feel nĩ ti taranyenda. I was looking for a girl, I saw it in the TV, in the YouTube, mũirĩtu wohirwo gũkũ Kenya. Athecire boyfriend yake tũhiũ 25. In her defense augire atĩ akorire marũa andĩkagĩrwo nĩ andũ angĩ, so akĩfeel so bad na mũno akĩona kandena nĩ anja kũ withdraw. In this withdrawal akĩmũgucĩrĩria macemanie. Can I tell you something? And this one I'd say in the broad daylight, in Yes. the full glare of this camera. Yes. What are you meeting with your ex to do? What are you doing with your ex? That was Wagĩrie kĩnyũmba. At the ex yanjita ati tusuluhishe. What are you going to do with the ex? When the ex came, it became ex. Ex should be ex, no should be no. And I tell you this with all the courage and with all references, tondũ ndĩ mũthuri wa kĩama na hau hararora no niĩ ndĩ sawa. Kĩawara nĩ biũ. Ranga sifiu. Na you can ask them. Yes. You can ask them. Bishop Muthee nĩ akũgũrũka ũmũthĩ. You know, Nĩkĩ mũrorani? Nĩkĩ let me ũragĩra? tell you, if I don't have a message for you, ndũngĩthikĩrĩria show ĩno. Nĩguo. Nĩ redio mamirioni cieo nĩ thaa ici nĩguo. Yes. No arĩa moĩ JJ e gũkũ and they believe I am a messenger, them, I have a message to them. Meoni arĩa itarĩ na ũndũ ingĩka nao, they have nothing to do with me. Yes. Ona rĩngĩ akorire nĩ kamemehera Oh, yes. because tondũ ona ngĩtigana Ndingĩtinda harĩ ni I don't have a message. High message. Tarĩu kanitha-inĩ hunjagia Kahawa West. Kũrĩa andũ maumaga Ruai. Makahĩtũka makanitha maingĩ. Because they believe I have their message. Kũu Kahawa West kũrĩa andũ maumaga West magathiĩ Thĩka. Because they believe I don't have their message. They go to whoever they feel this has a message for me. True, yes. So you tune where you feel you got something. Now you come to an ex. Ex mwathiĩ ũcemanie nĩkĩ? Nĩkĩ mũrerana? Ona tukire na atumia makorwo mahana ta kũgũrũka. No wateirwo na gũkĩhikanio, no no ũthiaga kũu atĩ matha atendete mũno. Niĩ matha twatinda ũkĩruga cabaci, niĩ matha anjirika atendete cabaci ciakwa. Nĩ niĩ twatinda na matha, niĩ na ona tũtinda nginya na mũka ũcio wake. No nĩ to matha nĩ anjĩraga thiĩ ndatinda kũu ngĩruga cabaci. What are you doing? Nĩ waumire na gũkĩhikanio. Kaĩ cabaci ciaku rĩ, nĩ ũkĩrugaga ai? No, no, na igakĩrĩo, no agĩũka ningĩ gũkĩonia mũndũ matanuko, no akĩhikire ndũkĩmũhe gĩtĩo gĩake. Ũhoro waku wagĩthirire. Gĩtĩo. Ũngĩhotete gũtinda kũndũ tĩ ndahikĩte gũkũ no kiuma na kaũndũ kangĩ kena aciari ga gũtonyia andũ kĩrumi-inĩ na thĩna-inĩ na njũragano. Atĩ mwana rĩtwa rĩakwa rĩtikanorũrio. Rĩu ndigĩndera Wangari kana Maina atĩ mũngĩgacĩra gĩtahi gĩtahi ndakanorũrio. Ino ũcoke ũkue atĩ no atiga woha mwarĩ guo mwaka wa mũriũ mũirĩtu ahikĩte gwaku nĩwe waciara mũruguo nĩ mũrebi kũpindukia mũruguo ndarĩ ũndũ angĩkĩra mũtumia ũyũ nĩ aya marahĩhwo mai nĩ aya maremĩra methugumĩire mũirĩtu nĩguo ndingĩhota kũrera mwana na ndere ithe niĩ nĩ ngũthiĩ akerwo atĩ mami augĩte rĩtwa rĩake rĩtikanaume gũkũ how how ndũmũcenjie rĩtwa hau hau ũmwe hau rĩu rĩtigwo kũu mathainĩ rĩtagwo wa ngũi. Ndũmwĩte Uge nĩ baby ndatigari- top. Ehe, ndũmwĩte nginya mbwe kana nyamũ igĩrĩ kuo na gũtirĩ nyamũ ĩnegenaga. Tũkĩona metagwo njogu, ngarĩ, mbogo. Honorary. DOG. Twĩ mbogo, ngarĩ, njogu, Mbote. Nyamũ marĩtwa ma nyamũ nĩ maingĩ mũno. Akorwo nĩ rĩtwa rĩna thĩna kagarũre, gete rucembwe. Simple. Tũtingĩthumbũranĩra rĩtwa, nĩ rĩtwa rĩnyu mũrauga rĩtingiuma ĩ. Nĩ ngũthiĩ. Nĩ tondũ nĩ ngũkua. Ndingĩkwĩra haha atĩ tondũ kwarĩ kwĩ atĩ mwana rĩtwa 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 hu no aheanĩte rĩtwa rĩu. Badilisha hiyo jina, mwĩte Njũnũ kana Mũchũnũ. True. Ĩni, no cenjie nginya mũhĩrĩga uge wa barĩa mwera. Wa mũhĩrĩga wa mwera. Gĩthaku kĩa hiti. It's not a must. So una wa kirubere rothe gutura ndukanaigirire mwana ciugo icio. Ti rĩtwa rĩakwa rĩtikamwe gũkũ. So young girls are suffering with this drunkard, empty, toxic, toxic men. relationships, men. Ndondo ndangiuma. Angĩ nĩ acio rĩu ndakorire dependent. Uno na parasites. Parasite ndingiuma ng'ombe igũrũ no ng'ombe ĩkuire kana ingatwo na ndawa. Ũranyita? Yes. So we are finding ourselves in the receiving end tondu tutirahota kuga no. Ona mundu uria mwatiganire, you are still meeting or talking in the middle of the night, na ugacoka muga making love. Ona mugatungana, ona ringi agagwita koko, you know, you need to come move on for you. Ndikaire wega. Ndikaire wega, we nduki, ndu, ndu, ndu. Ona, ona, ona mwina ihindi, ihindi no riega. No ngĩkĩaga nyama, ũkĩagagũra. Na nĩ ex. It is so unfortunate. It is too unfortunate. No should be no. When the end has come, let it be. Na mũndũ ũcio angĩkaga gwĩta korwo nĩ mũrĩ any matter, matter nĩ mwana, korwo nĩ mũrĩ ciana mũciarĩte na ex, you can discuss them through lawyer. Ti cira, lawyer does not mean kesi. Agree muria mura co-parent. Kana na thuri a kiama, kana na thuri itura, kana muhiriga. Kana No murata. tuĩtagwo na gũkũ karura atĩ toka muthoni tuonane. Ũthĩnjagwo. Ũgũthĩnjwo tu, ũgũtherũkio tu. Number 2, there is very people who are provocative. And are very provocative. Now, this is in the issues of the time you stay with somebody. Matters a lot. Ũkamwagĩra gĩtĩo. Kama ũtanamũrehe in your cabinet. Understand the time ĩrĩa mwaikara nake. How provoking can he or she be? Tondũ kwĩ mũndũ ũngĩkũ provoke. Andũ aingĩ me njera atĩ nĩ oraganire kana nĩ atemanire. It was not planned. It was not premeditated. Nĩ provoked. Akĩprovoke nginya agĩka maũndũ Mangero. Maũndũ moru. Tondũ kwĩ mũndũ ũngĩkũ provoke. Niĩ ndirikanaga ĩ, tũmũciĩ tũkĩrerwo rĩ. Nĩ he kĩũndũ twekanaga, mami atekuona, no nĩ orĩre, weka ũguo. Harĩ o mũndũ ũmwe wa kũu gwitũ warĩ mũũru. Tũikarĩte ũguo akagwĩka. Ai kũthua. Ũkauga, "Eh." Mami, nĩkĩ? Ona njĩka na kĩndũ ikairwo. Ko nĩkĩ ũreka mwana? Auga ũ. Mami akarora na kũgĩka. Kani kariki. Okay, ni nginya rĩu ũkarĩra biũ rĩngĩ mami arĩ kĩndũ arathambia kana nĩ irio arakima agĩka ndũrwageragia maũndũ mau we. Stacey ndũrwekwo ona cukuru mwarimũ e bodi-inĩ mũndũ agĩka korwo nĩ makoma hana ta maciarĩtwo nĩ caitani mwarimũ e bodi-inĩ arĩa oete gũkirĩte akĩandĩka karorana na mũndũ na classmate eka ũkĩgĩa rwona ũguo nĩ kũngĩthiĩ cira-inĩ ndũrĩ kĩndũ ũngiuga wĩkĩtwo nĩ mũndũ ũcio. Kĩonwo. Ndanonwo na ndakũhutĩtie, but emotionally mũndũ ũcio agũtihĩtie. Arabu ũndũ ũrĩa banĩrĩ psychologically mũndũ ũcio aragwĩka maũndũ mũndũ hotaga gũtiga kũmũrora. Ona nginya ndũgĩtiga kũmũrora ndũhotaga ikandogocokarora angakorwo tĩmute kĩroko ndũtiga kũmũrora kuga ndirahota ũgatiga tondũ namenya andũ arĩa magũthũire matiagaga status-inĩ ciaku. Kũrora. Arogi. Your haters must visit your status. Let them say Kuona nĩkĩo that. postete na they do stalk you. They stalk, ĩtagwo stalking. Stalking. Gũkubuata fuata. You don't love JJ, you don't love me, why follow me? What are you doing in my Facebook? Why for what are you Why are you commenting with a pseudo account? Ona nĩgetha ũgĩcomment uge ũndũ wakwa rĩ, ũkũnũmĩrĩire nĩkĩ? Ũgũkĩte gũthikĩrĩria kameme nĩkĩ? By the way, Ũrathikĩrĩria cai wake? Haters, haters must follow you. Andũ arĩa mathomete criminology maugaga criminal must visit the crime scene. Yeah. Criminal na ũrie nginya DCI ũcio mũrata waku. Mĩrĩ wa werũ. Ona ũrie mũndũ wa FBI kana wa CIA nĩ megũkwĩra it is in their studies atĩ criminals never fail to visit The crime. the crime scene. Nĩkĩ? Tondũ nĩwe nĩwe wakũraga, no nginya ũkĩrore kana nĩ woirwo kana nĩ wonirwo. Nĩkĩo thigari ciambaga kũ arrest anybody around the body kana acio maroka kũview. Wona DCI marũngi ũũ makorwo makĩrora behavior te haha he mũndũ mũkuũ kĩ no nĩguo mũrarora mũkiuga ngai ngai thigari ikorwo ikĩrora Ũyũ nĩ behavior ciaku nĩ ikũmera ũyũ arĩ ũndũ na manyitagĩrwo cini-inĩ ĩyo. Criminals must visit. Rĩu koguo arĩa othe magũthũire nĩo me Facebook yaku. Haha. Most of the people you have accepted, Mone kana nĩ njenjirie nguo they are there rũciũ. to see how down you are becoming or glowing you are becoming. Mene kũrora thakara atĩa ũra cenjia atĩa, what are you doing? Oh, are you show ciake nĩ kũgwa iragwa nĩ arambatĩra. They rate Auma you. na live ya andũ aigana? Ngai ndo mau maigana nĩ ta ihĩ iria ciataraga ngari mathiko-inĩ. Cikĩingĩ igũrũ kĩauga ĩmwe igĩrĩ. Ihĩ iratara ngari mathiko ikiuga mathiko mauma mara ngari thata nĩkĩ na ihĩ icio itirĩ ona kũrĩ ndu thaa ici na ici ciatiga gũtara ngari mathiko-inĩ mũthuri wa mĩaka 60 na no kũmona kũu ngari-inĩ. Mathiko ũyũ nĩ ũkĩrwo gũkĩra wa ngaruiya. Mathiko ma ngaruiya gũtiũkĩtwo. Auma na ngari bote. Ngari ta icio ciokĩte gũkũ hĩndĩ rĩ o mathiko ma gĩtaũ o kamunga icio gũkũ kũrĩa gwakĩrĩ ciarĩ 67 tigera acokire gĩũka ya thutha mũico njerere ya white mũthuri wa ũtara anjĩtie kĩhĩa kĩreka akĩhata hau mentally na ihe icio iria ũkuona igua nginya nĩ iranyita oro gũkĩa wara ina mĩthĩgi ona ũguo tũrĩ online tũrĩ onacio citaraga live yaku yuma kĩ. Cikahũra screenshot. Ika screen na rĩu maũndũ ta macio rĩ andũ ta ithuĩ tũkoragwo twahĩtũkire kũu tene tene tondũ twarũgamaga bara-inĩ tũkauga ngari cia gũthira mwena ũyũ nĩ ciakwa cia gũthira mwena ũyũ nĩ ciaku tũcindane no wĩna nyingĩ. Rĩu kweri mũthĩ no tumĩre na mũthee harĩa banana kana winda twĩrane cia gũikũrũka nĩ ciakwa ciakwa na tũtinde hau. Na he kĩhĩ kĩendaga kũhũra atĩ tondũ nĩndauga ngari ĩyo kũhĩtũkĩte nĩ Isuzu tondũ nĩtaugaga nĩ mũthemba niĩ ngiuga nĩ Isuzu nĩkĩo kiuga nĩ Mitsubishi na gĩkĩarĩga nĩ Mitsubishi ngĩkĩra ti Mitsubishi nĩ Isuzu gĩkĩndengeria nginya mũciĩ na kĩenda kũhũra Mitsubishi. Tukĩrĩ na andũ magiuaga pettiness. Kĩu kĩendaga kũhũra atĩ nĩ ndauga Mitsubishi. Pettiness. Pettiness. O, na moragane. Nä kä arä kä nene nä kä ngä anjitire må no ndagunirwo nä gå thiä na nginya må thenya å ngä ngaga gå thiä thukuru tondå thukuru no wanogwo nä må ndå akwä ra ndä rahinga nawe. Ĩĩ. No å thire gå kä hoywo. Yes. Why hahinga nawe nä kä na korwo matarä maumwo nä ngoma ä yo sweet master ä må thenya kå hinga thukuru må ndå akwä ra no må thä ndä rahinga nawe mana no kå hingwo nawe waikara kå. Ikosa nä ndaingaga na andå må no no ngoma ä yo nä yanyumire. Nä ndaiguä å kiuga kaå ndå kau. Ndahingaga na andũ. Nä wahingaga na andå nawe å kahingwo nawe. Ngahingwo no ndimono nä yathire. Ndaimono ä yo nä yanyumire. Ndukahingaga na mundu no wega riu you know you are mature. Yes. A time comes within the next few minutes njĩre andũ ũhoro wa the strength of saying no. No, if you say no, weherera ũndũ mũnene mũno. Gũtirĩ kĩndũ gĩ cama. That's a parting shot. Mũndũ wa digital atinangie. Parting shot, gũtirĩ kĩndũ gĩ cama ta mwĩthũa wa ndutu. Ũngĩrũmwo nĩ ndutu ĩ mwĩrĩ kamwĩthũa kau reke ngwĩre. Smart. Ui, no wĩ mwĩthũa ndutu ĩgagũtiga wĩ kĩonje wĩhemba magũrũ maikaire ũũ kana wĩna marima matangĩhutio nĩ maĩ. Kwĩ andũ mena ndutu mĩĩrĩ but iramathũa wega biũ. They are massaging. Massaging them. Yeah. This massage, mũndũ wĩna kĩũndũ kĩrĩa ena kĩo nĩkĩo akoragwo nĩ andũ mahana ta kĩo. Tarĩu mũthi kanitha witũ tũngĩnja kũruta andũ ngoma kuma Kayore nginya Kangemi mangĩiyũra kũu andũ a kũrutwo ngoma tondũ ũndũ ũcio nĩ wĩgucanagia. Ũngĩnja kũbundithia kiugo kĩa Ngai, arĩa mendaga kiugo nĩ megũka. Ũngĩanjia sakarakasi wendie maĩ na maguta na mĩthanga na tũnyũi na mabanga, agũri no megũka. Nairobi ĩno ndĩrĩ kĩndũ gĩtarĩ customer. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ customer. Ona thaa ici tũthiĩ harĩa street-inĩ ũrũgame ũgendawa no kuona andũ. Haya, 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 andũ manjia kũrũgama Magũre. Umere ũrĩa ngwĩka haha nĩ ũrĩa ndekĩte 1904. Andå magũre. Ũrĩa ndekĩte Jeremani, andũ manjia kũrũgama tondũ kũrĩ andũ ndarĩ kũndũ agũthiĩ ndoyendaga kĩ. Ndamenyaga tu. No gũkorwo ũguo na tha na ndakoragwo akĩmenya. So these people have a tendency ya kũingĩra problem-inĩ ya kwaga morals. The times and seasons iria ciagĩrĩire wakorwo wĩ mwana ũkũre ũnenehe ũthiĩ ũkĩthiaga to those classes, you fail somewhere, wahata handũ, you are done. Ngwendaga na mĩtũkĩ mĩnene, Bishop Muthee. Yes, sir. Ũndorere Jona, John chapter 20, whatever 21 verse number 18. But before then ngwendaga kwĩra makĩrumba atĩrĩrĩ, the power of saying no is eminence. The power of saying no Is eminence. is eminence. Yeah. Suti master ndũkanariganĩrwo. The power of saying no is eminence. Or power of saying, someone tag us on the Facebook, the power of saying no no is eminence. Ona thaa ici ũngĩtĩrwo gĩtĩ kĩa thirikari. Eminence. Ta thaa ici Ah, ũtuĩke nĩ nĩ nguga wapointwo no. minister thaa ici. Eminence. Ĩĩ, nĩwe nĩ ũgũtua ndigũthiĩ gwĩ thirikari ngũu saying no tondũ haha hena mbia. Tondũ we no ũhote kũruta JJ nyũmba na tũrenda kũmũraga rĩ, ndue mirioni cigĩrĩ ũmwĩte. The power of saying no is eminence. Tondũ ndĩ mũrwaru nĩ ndagĩa mũkingo handũ andũ ũcambacĩre andũ rĩ, I say no. No. Reke njikare nyũmba. Eminence. It's eminence. Gĩcunjĩ kĩa 94 decimal 14 matihotaga kuga no. Oh, yes. Na mauga no ndĩrĩ support. So moral decay makes your profession fall or collapse absolutely. Profession yaku wĩ ndagĩtarĩ wĩ mwarimũ wĩ mũhunjia wĩ mũtarani, if you don't put ethics ũtongorio nĩ mbia na merirĩria maku, don't tame yourself in your body. Gũbutha. You will collapse absolutely. They say absolute power collapses absolutely. Okay? I say again, the power of saying no allows you to set your boundaries. Hĩndĩ uga no hana ndigũthiĩ. Tũtingĩkinyana. Tũtingĩkinyana na ng'ania ng'ania kũrĩ hau ndigũka. No helps you to put your boundaries. This is not hatred. This is your boundaries. Na tũtũirio nĩ boundaries nĩkĩo gwĩ kwanyu na gwitũ nĩkĩo kwĩ neighbor nĩkĩo gwĩ Kenya na kwĩ Uganda. It's matter of boundaries. Nĩkĩo gwĩ Kaimbaga na Kĩrangobu ĩtiguo. Also, no makes you prioritize your goals maũndũ marĩa me mabata kũrĩ niĩ and protect them. No helps you marĩa marĩ bata kũrĩ we. When you say no, maũndũ no mage gũthiĩ wega mũno tondũ no ingĩ nĩ ũkũrĩhĩra gwakwa. No tũkorwo twendaine nawe mũno no nĩndakinya handũ ndona ndũgũ ĩno ndĩngĩthiĩ na mbere. Wa mbere gũtigana, separation is painful. True, yes. Ona mwana akiuma nda ya nyina amũtigana ironda na ndumo nĩ aciarire, but separation no ĩrĩ kĩronda. Both sides will be hurt. But persevere the pain for some time, you will benefit from the fruits of no. Are we together? Yes. You're talking to someone. No makes yourself have your personal value. Yes. Wende rĩngĩ. Ndĩna value. Kũrĩa ũranyararĩtwo kũndũ ũhikĩtie ũrumagwo kana ũhikĩtie mũtumia ũkũrumaga, to mũtumia ũngĩ ũrekaga wĩra wa waganu mũno, ihinda rĩake rĩa ũtumia akomithia, agathĩĩa karigitha, agekĩra irio cia mũthuri until mũthuri arikĩirwo ũrĩa mũtumia ũcio ekaga. Nĩ arĩte kahinda kaingĩ mũno ka ihinda Oh rĩu. God, Na Jehovah. na that's very demonic and very evil. It is evil. In such an occasion you say no. Yes. No, ndũngĩkorwo na mũthuri ũrathuguma ũrĩrĩ. No, no. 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 Nĩ kũrĩ tissue tinia kĩenyũ ĩkorwo nayo ona wathiĩ to tissue ndonaga tarĩ atumia makua no mũndũrũme nĩ wega gũkua ona ũngĩthiĩ ũtuĩke harĩ ũndũ weka. Tiga kũinũkia ndawĩa ĩna gĩciko kĩgima kĩa the waste product, a whole I spoonful. say no. Mũndũ atumia angĩ onao. You know, I see women, they do even pantliners. Yes. So the panty have been up to the end of the day is clean. It's clean. Eh, Mũthuri arainũka. You are not even using tissue. No, so you know, kawaruta nguo ciothe underwear in a whole of spoonful. Gĩciko kĩgima kĩa mũrigo. Mũrigo very unpleasing. Na ũcoka ũkagira andũ mathikathikĩrĩrie redio atĩ jĩ mũndũ mũru horie redio nĩgetha ũwĩkage ũguo. Nĩgetha ũinũkagĩrie mũtumia waku wĩra wa kanjũ. Mũtumia waku kawe mwendo wa exhauster. Why? Yes. Tondũ nĩ wega ũkĩmenya mũtumia ti ngombo. It involves pain and loss. No. He ũkorwo na ruo akũruci. But you have saved yourself. Wow. When you say no, you save yourself. Yes. It empowers you to live authentically and on your own terms. My own terms. Yeah. Wow. Authentically and in your own terms. You're saying no. No. Ndikwenda. Mathaa maitũ nĩ mathiĩ matindĩkĩtwo nĩ mwanake ũyũ wa kũtwĩra ũhoro wa andũ arware andũ a Oh, mũrango. But before I part, Yes. ngwĩciria tũkĩrwo time ya gũka mũthenya ũcio ũngĩ tũgĩtugĩre ngoni wa thũita na acio angĩ magĩtindĩke. Nĩ ngwenda kwĩra atumia, I love the way ladies, you are good in continuing, Yes. but also angalia time. Time honeymoon ikiisha, imekwisha. Time ya gũtinda ũkĩnanio yathira, nĩ yathira. Okorwo nĩ ya kũruga, thiĩ ũkaruge. Akorwo nĩ wetĩkĩra hau and gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwaga gwĩka ũndũ wĩkagwo nĩ mandagĩtarĩ. Next. Yes. Ana nĩ cindano gũthecagwo kana mahiro kũhiragwo. Twatigana Arĩkia, nĩ ũguo. next. Yes. Ũguo nake atumia na arũme kana andũ arĩa me in relationship kana nĩ nginya wĩra harĩa hothe wehera, bear the breakups. Yes. Bear the laws. These are the morals. Yes. Don't kill, don't make anybody die. Wow. Ndũkeyũrage, ndũkorage na ndũkareke mũndũ akue. Wow. In this I would love to say 10 as I seconds. pan- Yes. Yeah, 10 seconds. Mũtwe nĩ wa gwĩciria, but when men are not to say no, nĩ mathiaga ũru tondũ arũme matikĩhana ta inyuĩ. You know, arũme me ciongo igĩrĩ. Yes. Arũme me ciongo igĩrĩ. Na mũgithi rĩ wa Jeremani rĩ, ndonire ona ndi ndathi na Njera, ndonire maũndũ mau Jeremani na China, ũkorwo na kĩongo mwena ũyũ na ũyũ tondũ gũtirĩ handũ mũgithi ũngĩhũra gĩthioro. Rĩu nĩ ndereba ũthamaga, niwe umaga kĩongo gĩkĩ Agathiĩ agacoka kũrĩa kũngĩ. ũkanjia gũcoka watua gũcoka na Nairobi agathiĩ kĩongo kĩrĩa. Arũme nao nĩ marĩ ciongo igĩrĩ, he gĩkĩ na kĩngĩ kĩu kĩa wadada. Ũngĩcira na kĩu kĩngĩ ũthamĩre mwena ũcio, indo nĩ ciathiĩ. Rĩu no nginya hakiri ciaku ithamaga ikamenya rĩu ndĩ kĩongo-inĩ kĩrĩkũ, rĩu ndĩ gĩkĩ gĩa gwĩciria kana ndĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩa ithe witũ. Ũngĩhũthĩra kĩongo kĩu kĩngĩ no kĩongo no wakĩhũthĩra mũno karĩkĩo wacimani wa thukuru wandĩkĩtwo handũ ũitĩte mata ũguo ngĩnji-inĩ na ũkoragwo gũkĩiywo mabuku maratathi ma revision hau ũkoragĩrwo hau. Andũ matithiĩ nĩ kĩ postmortem ĩkoga he kĩongo kĩmahũthĩrire mũno gĩtagĩrĩte kũhũthĩka by then. Rĩu niĩ ngwenda tondũ he ibuku ngwenda tũme tũtigũthoma. Mũtungatĩri, tũhingĩre tu ona rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa roho mũtheru tondũ nĩ thaa 8 ĩkahĩtũkia matagĩka ma mũndũ gwĩtwo ti Wima Fest. Niĩ Wima Fest ndecemania asanti kũrĩ inyuothe, nguga thengiũ na tuikare mutambo-inĩ tutirĩkĩtie. We have a lot to tell you. Yes. Go ahead building morals to yourself, to your children, to your relationships, to your bosses, to the workmates and all those relate with you. Mwathani amumenyerere till we meet again on Tuesday. God Amen. bless you. Bless you. Bye bye.